okire. Wamona mere Ngai nĩ okire. Rĩrĩ ti rĩrĩa matũnyararaga, rĩrĩ ti rĩrĩa matũmenagĩra thĩna. Ti-itherũ mwana ndaigagĩrĩrwo ihiga. Rĩrĩ ti rĩrĩa matũmenagĩra thĩna. Ti-itherũ mwana ndaigagĩrĩrwo ihiga. Rĩrĩ ti rĩrĩa matũmenagĩra thĩna. Ti-itherũ mwana ndaigagĩrĩrwo ihiga. Etagwo Loice Kim, arå rwĩtagwo wamona mere nani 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 na arå akinya ndagĩka 23 thutha wa thaa 4 cia rũcinĩ. Good morning. Andũ nĩ aingĩ arĩa matũthimaga Kwambĩrĩria rĩu nginya thaa 7 cia mĩaraho, thĩna ũrĩa tũgũkorwo twĩ tabarĩra-inĩ ya Mwĩgarĩko Live, meno nĩ tarĩki ici 23 mweri wa 8 mwaka wa 2025. Atĩ tũtikarũgama. Rĩu 22989 Inoro KE Njũgũna Irimũ official na mũndũ ũgwĩtwo DJ MACJOJ arĩ gatagatĩ ga kũrĩa gũtũkinyĩra tũigue neza biũ, tũkĩgarĩka twĩ hamwe nginya ciahande wega Rĩrĩa matũ muda wa thaa ti-itherũ mwana ndaiga 7 cia mĩaraho. You're welcome. Ciaranĩrwo na gĩtonga kĩmwe kĩo nĩ mũreri. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ na twĩna DJ MACJ J O J, majina kamili. Hey, wewe. Wamona me Ni aje, ni aje? Kuhana atia? Gũthiĩ na uru. Ũrĩ homeni? Ndĩrĩ o kuo. Karibu sana. Asante. It's always good to see you, man. Ona nĩ ngenete mũno gũkuona. Ĩni. Ndwĩrĩgĩte gũkĩnengera kanyamũ kanyinyi. Yamenya nĩ atĩ anga nĩ ũkundereirwo mũno kĩmera. Ũkundereirwo mũno. Ũmũthĩ nĩ 23. Hey. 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 Hey yo. Atĩrĩrĩ, kaĩ ũkundereirwo kaũndũ keho? Oria. Atũraga ugaga nĩ makagimara. Rĩu rĩ, ndiamenya nĩ atĩa gwathiĩ na nĩ rũcinĩ rwa tene. Ngwĩciria ndaitwo nĩ mata. Mũndũ aitwo nĩ mata nĩ arĩaga kanyama. That one you know, eh? Kanyama. Ĩĩ, ũngĩitwo nĩ mata, mata matingĩgũitĩra mwago. Ũngĩitwo nĩ mata nĩ ũgwĩka atĩa? Karĩa. Nĩ ũkũ- Kanya. Ngũrĩa kanyama. Kĩhumo nĩkĩo gĩtarĩ kĩramenyeka biũ, tondũ ngona no ni ndĩtanyĩte nĩguo ndĩe kanyama rĩ, ndegua ngĩgatĩra atangĩoneka ũndũ rĩ. No kamjuice nĩ kega. Well, for sure, for sure. Atĩrĩrĩ, tondũ nake mũria rũnene rĩ, akorire wacũkũ, akorire wacũkũ. Wacu. Ĩĩ, hau mũndũ augaga mũgũnda. Mũgũnda. Ĩĩ, nĩ ngũgũthomithia thimo ndĩrĩkũhe baadaye. Hau no karĩa tu kerehaga, nĩ karĩa gakwĩrehe. Rĩu nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tondũ nake mũria rũnene rĩ, akorire wacũkũ Mũgũnda. one hũ. Good morning. Good morning. Rĩu rĩ, tuko tayari. Tuko tayari. Tuende mpaka madhaa yake. Na tuko live pale Facebook, Kweli. YouTube, Kweli. TikTok pale utanipata DJ Mac Ye bana. George, MACJOJ. Ndio. Si ndio? Ye man. Kabisa. Rĩu rĩ, tahutia tũigue kana kũndũ kũu nĩ gũkĩrĩ kĩndũ Mathaa rĩu kana- nĩ makũgoca. kana nĩ atĩa. Rĩu rwa Loice Kim rĩ, auga mwana atĩ akome. Mwana ndaigagĩrĩrwo ihiga. Oh, ũguo nĩ kuga atĩa? Hiyo ni kumaanisha mwana rĩ, gũtekũmakania state ĩrĩa angĩkorwo agĩkũrĩra rĩ, eventually nĩ warĩkũra. Okay. Ni kumaanisha growth is inevitable. Okay. Hiyo inamaanisha hivyo. Oh. Na rũthiomi rũhũthũ atĩ gũtekũmakania state ĩrĩa mwana ũcio arĩ at that time, eventually Atakuwa mzima. Atakuwa mzima. Ndio unaona mtu kijana atakwambia, twatindagira muthenya tutarite irio ciarĩ cia wainĩ, tũkarĩa gatheri tũgathiĩ tũgakoma. Ngai ndatũtigire. Hiyo ni kumaanisha ati tuligrow kama hatupati enough, lakini Mungu hakufanya nini? Akutuachilia. Hakutuachilia. Sasa ndio sisi mabazenga, sisi ndio hawa. So mtoi aekelewa wangu dimanga. Mtoi aekelewi nini? Dimanga. Hapo sasa. Kusa, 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 kusa. Inooro's finest DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Mũthamaki wa Babuloni nĩcũhithia mũhianano, akĩruta watho andũ othe maũinamagĩrĩre. Na Shadiraka, Meshaki na Abedinego makiuga tũtingĩinamĩrĩra mũhianano. Makĩoywo magĩikio icua-inĩ rĩa mwaki, arĩa mamaikirie matiamenyaga. Ngai ũrĩa matungatagĩra oimaga mwaki, Ngai ũrĩa matungatagĩra oimaga mwaki. Ngai wewe mwaki umaga mwaki, we mwaki mwaki ũcinaga mĩaki ĩrĩa ĩngĩ. Ũkwĩhokie, ũkwĩhokie, ona tũngĩhiũha atĩa ndakĩninwo. Inooro's finest DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? Mahetũkĩtie watho gũtikahoyagwo, Danieli ahoyaga maita matatũ mũthenya. Makĩmũthitanga atĩ nĩaroina watho, makĩmũikia kũrĩ mĩrũthi mĩũtu. Makĩrorania nayo na ndĩmũhutie, arĩa mokire rũciinĩ nĩmamenyire Ngai ũrĩa Danieli ahoyaga oimaga mwaki, Ngai ũrĩa Danieli ahoyaga oimaga mwaki. Ngai wewe mwaki umaga mwaki, we mwaki mwaki ũcinaga mĩaki ĩrĩa ĩngĩ. Ũkwĩhokie, ũkwĩhokie, ona tũngĩhiũha atĩa ndakĩninwo. Ndokĩra thaithane, tondũ ndiũĩ ũndũ ũngĩ. Rĩrĩa ndokire gwaku Mũrungu, wanyonirie mĩhaka ya gwaku, na ũkĩnjĩra ngindĩrie, gũkindĩria gwaku. Gwaku gwaku ndingiuma, gũkindĩria nyarĩrĩ-inĩ ciaku. Nĩguo rĩrĩa watua kwarahũka Mũrungu. Inooro's finest DJ McGeorge Msapiri. DJ McGeorge in the mix. Ndokĩra thaithane, tondũ ndiũĩ ũndũ ũngĩ. Rĩrĩa ndokire gwaku Mũrungu, wanyonirie mĩhaka ya gwaku, na ũkĩnjĩra ngindĩrie, gũkindĩria gwaku. Gwaku gwaku ndingiuma, gũkindĩria nyarĩrĩ-inĩ ciaku. Nĩguo rĩrĩa watua kwarahũka Mũrungu, nĩũkahumbĩra. Nĩũgagitĩri gwaku ndingiuma, gĩtina kĩra mũrwara wega, ndaruta mwĩrĩ ũyũ wĩ igongona, ũkũgocithagie gũkindĩria gwaku. waku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa mohĩgĩrĩire kũni Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Hey, nani mwingine wewe? Hey, hey. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Kwĩkona Jehova tũrutire tũticoka rĩngĩ. Matũra twehereire tũtikamacokera rĩngĩ. Ona korwo nĩ matũra moigire rekei muone. Kũrĩa megũthiĩ rĩrĩa matũire nĩ makũĩ mũno. No ũcio mũgeni ti Jehova mwene ũmũhĩgĩtie. No ũcio mũtwari andũ Kanaani na ndetĩtwĩke ũguo. No ũcio mũgeni ti Jehova mwene ũmũhĩgĩtie. No ũcio mũtwari andũ Kanaani na ndetĩtwĩke ũguo. DJ Mark George in the mix. Mũndũ angĩrigĩrĩrwo nĩ njĩra, akĩenda gũkinya kũrĩa arathiĩ. Mũndũ ũngĩ na mũhĩtithie, kũrĩa mũndũ ũcio amũteithia nake. Tiga Jesũ okire na wendo, ũgĩtuonia njĩra ĩrĩa ya ma. Tũgĩtũũraga tũtururĩirwo nĩ rũgendo rwa gũthiĩ matu-inĩ. Andũ a Ngai tũtikaritũhĩrwo, thĩna ũrĩa tuona ĩrĩa njĩra, Caitani ndarĩ na mweke na ithuĩ. Tiga Jesũ okire na wendo agĩtuonia njĩra ĩrĩa ya ma tũngĩtũraga tũtururĩirwo nĩ rũgendo rwa gũthiĩ matui. Yecho abakusa baba rĩu twĩna ndagĩka 39 icio nĩcio ihĩtũkĩte thutha wa thaa 4 cia rũcinĩ. Nyota ng'aragu ciaingĩha mũno. Njĩra matano tũkinya ũguo tũthiĩte, twakinya tũtikamaka rĩngĩ. Tũine tiga Jesũ okire na wendo agĩtuonia njĩra ĩrĩa ya ma tũngĩtũraga tũtururĩirwo. Tembea Mombasa na View Travel. Tembea Mombasa na View Travel. Na rĩu nĩtũrakũririkania atĩ matukũ maya tũrĩ holiday nĩrorete kũinĩkĩrĩra nĩ ihinda rĩega ũcerie twana twaku kũrĩa gwĩtagwo Mombasan. Hĩndĩ ĩno no tũtware nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo team bonding kana family bonding ona toguo wika no ũthiĩ ũrĩ kĩũmbe ĩrĩa ĩtagwo solo relaxation toguo wika no ũthiĩ ona nĩ ũndũ wa biacara kana gĩtũmi kĩngĩ o gĩothe gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũtangĩgũtwara kũrĩa gwĩtagwo Mombasan. View Travel nĩ ĩragĩkwĩra atĩ nĩ ĩragũbangĩra thabarĩ ya thikũ kuma 3 gũthiĩ na igũrũ nĩ ĩragũbangĩra thabarĩ ya kuma thikũ 3 thikũ 5 thikũ 7 kiumia kĩmwe ciumia 2 ona kana hihi thikũ iria ũngĩigua nĩcio njega nawe toguo wika nĩ gũbangĩrwo kĩndũ gĩgwĩtwo thabarĩ ya gũthiĩ na kũhũndũka ũkĩhũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo SGR nĩ kũrĩ kategorĩ maita merĩ ĩmwe ĩtagwo economy na ĩngĩ ĩtagwo business. Atĩrĩrĩ Georges rĩrĩ nĩ ũthiangĩte Mombatha na ũthiaga na SGR. Ndũthiaga na ndege? Ndĩ ndathiĩ na ndege. Nĩ ũrĩ wathiĩ na No ti ndege? maingĩ gũkĩra SGR. Ndege no ngata maita ta matandatũ ũguo. Ta matandatũ. Na SGR nĩ ta maita 20 ũguo. Na mbathi nĩ ta maita mbathi ngwĩciria nĩ rĩmwe. Ũthiĩte rita rĩmwe tu na mbathi? Nĩ maita merĩ, maita merĩ. Na mbathi. Na nĩ kũ waiguire experience ĩrĩa njega mũno? Mũgithi. Mũgithi? Is it? Yes. Ti kĩrĩa ti bara? Aca. Bara no mera ndathire ũtukũ. Wathire kwĩ nduma. Kwĩ nduma. Arĩa mũikaranĩtie nao nĩ mwarĩ a story kana nĩ gũkoma? Kudos. Dozement. Ndigwĩciria nĩ twakinyire rĩrĩ. Nĩ Machakos? No mũkũgera Masaku. Zidane nilifika. Mwambĩrĩrio wa Mombasa Road ũgĩkarogota. Jamu ngĩkaringa kajamu. Ai. Dozement. Dozement. No rĩu mũgithi rĩ, mũgithi nĩ hinya gũkoma. Maita marĩa maingĩ ũthiĩte Mombatha ũthiĩte nĩ ũndũ wa wĩra. Wĩra, kucheza mziki. Ndio. Kucheza mziki Mombasa. Lakini vacation I think nimeenda kama mara tatu. Mara tatu. Vacation hizo mara tatu umeenda na nani? Nimeenda peke yangu. Hizo zinaitwa solo relaxation. Solo. Solo relaxation. Ndio hiyo. Rĩu rĩ, solo relaxation rĩ, ithũkagio nĩ tondũ no ũthiĩ kũu rĩu ũthire solo relaxation, ũthiĩ ũkore nake mũndũ ũngĩ agũthiĩte solo relaxation. Rĩu mwambĩrĩrie kĩrĩa gĩtagwo hotel transfer. Nĩ hotel transfer. Ndũĩ athũngũ rĩ, unlike andũ airũ, athũngũ rĩ, they really save for a very long time nĩ ũndũ wa thabarĩ. Do you know that? Atĩ thaa ici nĩ 2025, mũndũ agabanga thabarĩ ya 2040. 2040. Mwaka wa 2040. Wanyita? Akamĩbanga ũmũthĩ. Kau nĩ kahinda. You see, it is a very long time. Nĩ mĩaka igana ĩroka? Hakuhĩ Thaa ici 15. 2025, 2040 nĩ mĩaka 15. Mĩaka 15 akoiga o mweri ndĩrĩigaga 5,000. O mweri. O mweri nginya 2040. 2040 May. Na agakorwo abangĩte nginya diary ciake akandĩka. 2040 May, nginya May kwambĩrĩria mweri 2 nginya May mweri 28 ngakorwo ndĩ kũndũ gwĩtagwo Japan. Anyita? Ngathiĩ mwago. Mwago. Ndĩrĩigaga 5,000 o mweri. O mweri. In 10 months aigĩte 50,000. Yeah? In 20 months aigĩte 100,000. In 30 months 150,000. Anyita? In 40 months 200,000. 200,000. And so on. Rĩu ĩ, na athũngũ mangiuga marathiĩ marĩ aika, whatever come may, no agathiĩ wika. The only thing angĩkua na nĩ akwabangĩte atĩ by 2040 January nĩ ngagũra kagui. January 2040 kagui kau rĩ kaheo vaccine. By 2040 April gakorwo na mĩeri 4 kuma hĩndĩ ndakagũrire, na hinga akagũra kena mĩeri 3, kuo gakorwo ge 7 months old. Anyita? Na nĩ gakorwo kahetwo vaccine ya diphtheria. Nĩ diphtheria. Nĩ diphtheria. Ndĩ ndamĩigua no ndiũĩ ĩkoragwo ĩhana. Effects ikoragwo cihana atĩa? Diphtheria rĩ, na Gĩkũyũ ĩtagwo kũharwo gatema. Nĩ kũharwo gatema. Nĩ kũharwo gatema. O hau gatema nĩ kuongerera rĩu ndarigwo hau hathiaga atĩa. No nĩ ũĩ kũharwo. Ĩgatema. Aca. Gatema nĩ nĩkĩ? Okay. Haya ĩgũtema. Gũtema nĩ njũĩ gũtema. Nĩ gũtema. Haya. Ĩgĩteme. Gĩteme. Kĩndũ gĩteme. Gĩteme rĩ, ithuĩ gwitũ tugaga waru. Waru. Viazi, mũndũ akĩenja waru rĩ, na hũma rĩ, kuna zingine ya kwaruza na hũma ama anatoboa kashimo. Anyita? Icio tũgaciĩta gĩteme. Gĩteme. Ĩyo nĩ kategori mwanya. Nĩ harĩ ingĩ, nĩ harĩ kategori ingĩ ngwĩrĩte gũtema nĩ ũĩ. Gũtema. Gĩteme nĩ ũĩ. Gĩteme. Gũtemwo. Gũtemwo. Nĩ ũĩ gũtemwo. Gũtemwo nĩ ũĩ. Gũkatwo nĩ gũtemwo nĩ atĩa? Aci nĩ gũkatwa. Okay. Haya, ĩgatema. Gatema. Aca. Aca. Diphtheria rĩ. Diphtheria. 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 Oh, theria. Theria. Diphtheria rĩ, nĩ mũrimũ wa gwĩka atĩa? Kũharwo gatema. Tembea Mombasa na V Travel. Na ukuwe na kadogi. Ye bana. Kama vaccinatiwa. Kama vaccinatiwa. Against nini? Kuharwo gatema. Yani Yani nini? Oka. Yani nini? Kanaendesha kanakatwa. Bana we. Andũ mena tũgui. Hatu na tudogi. Tufanywe nini? Tupigwe vaccine ya kufanya nini? George Weli. Tembea Mombasa, love you travel. Akana kwenda guthie kuria gwitagwo Neptune Beach Resort. Akana kwenda guthie Pride in Paradise. Akana kwenda guthie Pride in Flamingo. View Travel ndire handu na hamwe taraguceria locally ona ningi internationally. Cera kuo na kuhitukira namba ya thimu ya 0703 254 254 kana ucere thiini wa website ya viewtravel.com. Tembea Mombasa na View Travel. View Travel, Dream, Explore and of course Discover. Perfecta. Ageithio muno. Mundu gwitwo Murage wa Jimrand Security. Jimrand Security nĩ kambuni ya ũgitĩri ya kũrangĩra ya security. Unajua siku hizi security nĩ ĩcenjetie mũno. Ũrĩa mũndũ tene angĩandĩkire handũ wochi amũroragĩre kana nĩ hekũgĩa mũndũ fulani okeri. Thaa ici rĩ mũndũ nĩ andĩkaga surveillance camera. So you install surveillance camera ĩkũroragĩre. Ĩkũroragĩre. Ĩyo nĩ ĩmwe gatagatĩ ka njĩra iria cia advanced cia security. Ũrĩa mũndũ ekĩraga macuba rũgiri-inĩ ũũ. Unajua kuweka vioo? Nazijua hizo. Kuna vioo mũndũ ekĩraga ũcirorete igũrũ atĩ mũici oke enyitĩrĩre. Rĩu rĩ aici a kisasa rĩ maigagĩrĩra gĩkuo hau igũrũ rĩa tũcicio akanyita rĩu gĩkuo. Rĩu nĩ kwagĩire na kĩndũ gĩtagwo razor. Razor wire. Unajua razor? Natujua. Unajua razor? Tubaya. Na kuna ile ingine inaitangwa electric fence. Electric fence. Ati ni rugiri ya stima. Stima. Ukiguza inakupiga. Na rĩu razor rĩ nginya gate rĩ gate nĩ irĩ nyamũ ĩngĩ interlockaga. Gate ikishikana hivi ina current inapita. Current inapita gate hii na hii gate ingine. So ukiishika kutoka nje inakupiga. Inakwambia do not touch. Kama unasikia this area is under 24 hours surveillance. Si unaonanga pale kwa gate kumeandikwa hivyo. Kama huku kwetu unaona hii ni 24 hours surveillance. Bana. Ukiiba hii simu hii hapa. Kesho. Wiu wiu wiu. Ageithie nĩ Mũrage wa Jimrand Security. Ageithie nĩ mũndũ ũgwĩtwo a Fantastic Njogu. Ageithie nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩthua-Koine of Macharia. Of Kamacharia. Na ageithie nĩ mũndũ ũgwĩtwo Pano Wainaina. Ageithie mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Felix Kiarie. Ngugi wa Kihingo Mattresses. Hillary nĩ wa kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga. Hillary rĩ aranjĩrire nĩ mũini. Hena rwĩmbo anjikĩirie etagwo Hillary Njagi. Rwĩmbo rwake rũretwo nĩ ngũkwenda, tutaichukua tuiangalie tuone itakuaje. Si hapo sawa? Anawageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ mũndũ wĩtagwo Mwalimu Jagan. Anawageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwangangi Musili. Ekuga ngũkethie wĩ mũketheku. Ageithio mũno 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 mũno. Nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Steve Touch. Asema good morning. Agacoka akongerea twende kwao. Wanjiru wa Ndoro nĩ akũgeithia. Hi Wanjiru of Mad. Yes. I greet her back. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Nĩgũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho ndĩna irio rĩaku nĩ ũnjiguĩire ibata rĩakwa Ngai tũine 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 nĩ ũnjĩke kuja. Nĩgũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho ndonyeire hingo ciaku na gĩkeno nĩ ũndũrĩire ibata rĩakwa Ngai Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka Mathaithana twambe twĩgarĩke. makwa marũmbũiya nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo na gũcira gũcokera nĩ ũndũrĩire ibata rĩakwa Ngai ngumo na gũcira gũcokera rĩrĩa ndokĩte gwaku na maithori ndionaga harĩ mũndũ ũngĩndeithia mwĩhoko wakwa warĩ mũthia-inĩ ũkĩrũmbũyania nani ũkĩndeithia nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo na gũcira gũcokera nĩ ũndorĩire ibata rĩakwa Ngai ngumo na gũcira gũcokera. Okay, so you must say, come on. Can you feel it? Say. Can you feel it? Yeah, no. Can you feel it? Say. One time. Can you feel it? Say. Come on. 1, 2, 2, 3, 4. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Hey, nani mwingine wewe? DJ McGeorge in the mix. 1, 2, 3. Look it up, hands up. 1, 2, 3, all right. A very big God, oh. He no dey for my hand. He's always on my side. A very big God. I have a very big. I have a very big God. A very big God, oh. He no dey for my hand. He's always on my side. A very big God. I want you to clap now. Hey, 1, 2, let's go. DJ McGeorge in the mix. Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri. One more time. Everybody. 1, 2, 3. I have a very big God. I have a very big God. Okay, let's go. Say it. A very big God. Oh. One more time. Say it. He no dey for my hand. He's always on my side. Nyota yangu we, nyota yangu haitafunikwa, nitaponyoka niachiliwe kwa jina la Yesu, kwa madhabahu yaliyonifunga. Esau we, Esau we, Esau alipojielewa alikombolewa kwa madhabahu na utawala wa ndugu Yakobo, madhabahu yaliyomfunga. Nyota yangu we, nyota yangu we, nyota yangu haitafunikwa, nitaponyoka niachiliwe kwa jina la Yesu, kwa madhabahu yaliyonifunga. We. Etwo Ben Githae arakinywo hakuhĩ thaa 4 cia rũcinĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe thĩinĩ wa ndagĩka ici itigarĩte. Igira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wigwatire airtime na mbeca wanywa soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nihĩtũkĩne BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Njorua nũ? Njorua nĩwe ũkĩraga tene gũthiĩ mũgũnda, mĩako kana we ũrokaga nduka-inĩ ya kũgwetha ũboco wa o mũthenya. Na njorua ya wĩra nĩ ĩrabatara ngari ya hinya, Toyota Hilux. Angĩkorwo nĩ single cab kana double cab, manual kana automatic, two wheel drive kana four wheel drive, Toyota Hilux nĩyo ngari ya kũruta wĩra o wothe. Na rĩu Sifao Mobility nĩ makũreheire ndiru ũterĩga ya nginyagia gĩcunjĩ kĩa 100% gĩa financing harĩ ngari ciao cia Sifao. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ, tũcerere rũhonge rwa Sifao Mobility kana ũcerere ndira o wothe wa Sifao guothe bũrũri-inĩ. Hũra 0800 723 222 hatarĩ marĩhi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Ĩ nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua ĩtarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu ũihũire hangarata? Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Bas rĩu nĩ thaa 5 cia rũcinĩ twambe tũigue matemo. Yeni. Twaigua matemo tũgũcokeria na gĩthaa gĩa kau. Gĩa kerĩ. Gĩa tabarĩra ya Mwigariko Live. Niĩ njĩtagwo Njuguna wa Wairimũ. Ngetwo DJ Mark George Msapere. Nani? Mwingine wewe. Rĩu nĩ thaa 5. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mwaka ũkĩte wa 2025 nĩguo arutwo mũbango-inĩ wa gĩthomo gĩa CBE makaingĩra kĩrathi-inĩ kĩa grade ya 10. Ĩndĩ ngwatanĩro cia arutani bũrũri-inĩ KUPPET oro ũndũ ũmwe na ANATI nĩciorotete thirikari ĩkiuga gũtirĩ meharĩria mega makinyanĩirio. Mũikarĩri gĩtĩ wa ANATI bũrũri-inĩ Karĩnga Mũnũhe oigĩte arutani, aciari oro ũndũ ũmwe na arutwo matirĩ na ũtaũku wĩgiĩ gũcagũra mathomo marĩa arutwo magathomera maingĩra grade ya 10. Nake mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa rĩa KUPPET kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia Robert Miano oigĩte thukuru nyingĩ cia cekondarĩ itirĩ na arutani a mathomo marĩa arutwo matanyĩtwo gũgacagũra ta ũrĩa mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo aratũmenyithia. Arutwo a kĩrathi kĩa mbere kĩrĩa nĩkĩo ambĩrĩria a mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC ũrĩa ũcenjetio na gũtuĩka CBE makaingĩra kĩrathi kĩa grade 10 mwaka ũkĩte thutha wa gũkorwo mathurĩte subject iria mũrutwo arenda gwĩka. No thengia wa makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie gũkinyanĩria mũbango ũyũ, ngwatanĩro cia arutani no ithiĩte na mbere na gwĩkĩrĩra nganja mũbango ũyũ. Kĩoneki kĩrĩa kĩarĩ ho ĩkĩambĩrĩria nĩ kĩorĩire hau gatagatĩ, na gũtirĩ mũndũ wĩtĩkagĩra kuga atĩ kĩoneki kĩrĩa thirikari yarĩ nakĩo ĩkĩambĩrĩria CBC nĩ kĩorire hau gatagatĩ. No rĩu thirikari ĩkĩona nĩ tũthiĩte mũno, tũtingĩcoka na thutha, rĩu no tũthire na mbere. Robert Miano, mwandĩki wa KUPPET kaunti ya Laikipia, akiuga nginyagia arutwo aingĩ matinahota kwĩmenya na kũmenya kĩheo kĩao, ũndũ ũyũ ũkĩhotithio nĩ wagi wa indo cia bata mathukuru-inĩ. Nĩ tondũ akorwo mwana arĩ na ũhoti tuge hihi wa mathako, nĩ ũndũ wa wagi wa arimũ a mathako, wagi wa instruments, wagi wa iharo, wagi wa indo iria mwana angĩhũthĩra nĩgetha ahote kũmenya kĩheo gĩake kĩa mathako, ndanakorwo atũngana nakĩo. Oho Miano akiuga nginyagia arutani matiharĩrĩkĩte ha kũigana gũthomithia kĩrathi kĩa grade 10 kuona gũtirĩ nginyagia arutani a kũigana. Reke njuge mwarimũ ti equipped na thirikari ĩkarĩa ĩkĩmenyaga ũguo, ithuĩ twetereire kuona ũrĩa ũkũrĩika nĩ gũgaikara, no mwarimũ ti mũharĩrĩku wega. Na rĩu nĩ kũrĩ ona wagi wa arutani. Ta rĩu macukuru maitũ ma secondary gũtirĩ arimũ ta a music na arimũ ta a woodwork, fine art, aviation, subject ici njega njega ici njerũ iria njugaga ciarĩ ikorwo nĩcio cikorwo cikĩnyitithia thing'a CBE, CBC, arimũ acio gũtirĩ. Ta rĩu nĩ arimũ igana mekuo mangĩthomithia home science. Aciari maugĩte thirikari nĩ ĩbatiĩ gwĩkĩrĩra makĩria gĩthomo gĩkĩ na njĩra ya kũiga kĩgĩna makĩria. Ũyũ nĩ Wangeca kuma na Rumoro na Njũkĩ kuma wa Magana. In fact gũtirĩ na clear picture ya nĩkĩĩ kĩrendeka, because ũngĩrora ũrĩa twerĩtwo from the word go nĩ atĩ mwana agĩkinya kuma grade 8 till grade 6 arĩkoragwo akĩmenyeka atĩrĩrĩ, mwana ũyũ nĩkĩ arenda gwĩka nĩgetha agathiĩra njĩra ĩyo. But now that is not what is happening. Ũngĩrora cukuru iria ũngĩrora mathukuru maitũ, particularly the public school. Oho makiuga nginyagia aciari matikoretwo mamũkĩrĩte riboti nginyanĩru kuma kũrĩ thirikari igũrũ rĩgiĩ mathomo maya. Nĩ haritũ mũno, no aciari no marakĩharĩria na ũhoro wa ciana gũkorwo igĩthura courses kana pathways nĩ ũndũ mwerũ mũno harĩ aciari, harĩ arutani na harĩ arutwo, na koguo no twende thirikari ĩteithĩrĩrie mũno aciari kuelewa gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC nĩ atĩa kũrathiĩ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yambĩtie mĩhang'o ya kwandĩkithia mbeũ njĩthĩ arĩa mekũheo marũa ma gũtambũra wĩra ũrĩa marutaga nĩ kũrũmĩrĩra ikinya rĩa thirikari ya bũrũri rĩa kũrugũria mũbango wa gũkũranwo kwa maũgĩ matiganĩte ma kothi iria mũndũ atathomeire. Muoroto wa mũbango ũcio nĩ gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na ũgĩ wa mawĩra no matirĩ na maratathi ma kothi icio nĩ mahota kuona mĩeke ya mawĩra. Simon Ngũrĩ arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kĩbũrũri rwĩgiĩ mathomo makonainie na iganda, thirikari ĩkinyũkĩtie ikinya rĩu na muoroto wa gũtigĩrĩra atĩ arĩa marĩ na ũgĩ wa mawĩra matiganĩte nĩ magĩa na mĩeke ya mawĩra ona mbere ya magĩte na maratathi mamegiĩ. Kaunti-inĩ ya Nyandarua, thukuru wa kĩbũrũri wa kothi cia moko wa Nyandarua nĩguo wamũrĩtwo gũkinyanĩria tabarĩra ĩyo. Mĩhang'o ya kwandĩkithia ayuthi 1000 kuma wondi ciothe 25 rĩu ĩkĩambĩkwo. Nĩ twarugũria mũbango wa kũhe mbeũ njĩthĩ certificates ũrĩa ũretwo recognition to prior learning. Nĩ twanjia recruitment kana kwĩyandĩkithia. Kũringana na ndari cia thirikari, gĩcunjĩ kĩa 92 harĩ igana kĩa mbeũ njĩthĩ marĩ na maũgĩ ma kothi citiganĩte no matirĩ na maratathi mangĩmahotithia kwandĩkwo mawĩra. Minista wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Nyandarua Agnes Njunje akiuga rĩu nĩ ũhũthũ ona thukuru cia kothi cia wĩra wa moko cianjĩrĩrie kũgĩa na arutwo aingĩ. Hena program tureta Jiajiri, tujiajiri, nĩ ra target over 1000 youth nigetha youth aitũ magĩe na certificate na mahote kuona mawĩra thĩinĩ wa makambuni marĩa manene, mĩako ĩrĩa mĩnene. Ona certificate ĩyo no ĩmateithie gũthiĩ kũruta mawĩra nja ya bũrũri. Mũhũthia na wagi wa mbeca nĩ imwe cia itũmi iria cigwetetwo cia mbeũ njĩthĩ kwaga kũingĩra thukuru-inĩ icio na kwĩyandĩka mawĩra, mbeũ njĩthĩ rĩu makĩũrio kũiyũkia mweke ũrĩa ũrĩ ho nĩguo magunĩke. Nĩ tũroria anake na airĩtu arĩa mena kothi na kũu ũguo na matirĩ na certificate meyandĩkithie kũhĩtũkĩra wabici cia ward administrators arĩa me matũra-inĩ kana cia MCAs kana mathiĩ website-inĩ ya county nĩ mekuona hau rũrenda-inĩ harĩa mekwĩyandĩkithia nĩgetha tũhote kũmahe certificate. Ũguni arĩa marĩ na ũgĩ wa kothi cia mĩako, gũtuma o hamwe na rũhonge rwa Jua Kali gatagatĩ ga kothi ingĩ. Kĩganda gĩa gũthondeka mahiga ma kamburo kĩrĩa kĩrĩga kũhingũrwo mwena wa Olkalau gĩgĩtanywo kũguna namba nene ya mbeũ njĩthĩ. Nĩ tũrethondekera kamburo ũguo tũrĩgũraga thimiti tũgekĩra framework ya kũgũra thimiti na mũthanga na dust na tũkĩrĩ na youth aingĩ mũno atũgũkorwo tũkĩhe mawĩra hau wa gũthondeka kamburo icio. Mahiga kuma kĩganda-inĩ kĩu matanyĩtwo kũhũthĩka mĩako-inĩ ya taũni citiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua iria nĩ hamwe na Olkalau, Mairũ inya, Injinia na Njabini. Ũguo taũni citũ to gũkũ Olkalau nginya Rũriĩ, Oljororok, kũrĩa Mairũ inya, Injinia, othe wĩ nginya kũrĩa Njabini, taũni citũ nginya Mĩrangi-inĩ nĩ tũgũrĩu tũgĩciĩkagĩra kamburo nĩgetha ahũri aitũ a biacara mahote kũgĩa na biacara njega. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thaa 5 irahĩtũkia ndagĩka 8 nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa 6. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mio, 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 no. Ali on fire. Too easy. Kasikia vibaya uko kwenye. Sabi girl no dey too like talk. Zimeshika wa. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter anyhow. Me kaya gapa, kaya love it and I come on. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka, yaka, yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Ceceni hakuhĩ nawe. Nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na nda Jumamothi mundu okagwo akiinagira kuma umuthi mwendwa nĩ ndarega kwaria nonge rĩrĩa tũrĩ nawe tondu nĩ ũramenya ma nĩ rwĩmbo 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 rumanĩte na thutha thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina na nĩ Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki none kĩhanda 7 tũthiĩ ũguo nginya 10 hau akĩrĩ hohoro rĩ ĩ ũrenda kũigua karĩkũ taigĩrĩra kagima tũigue. Na angĩgĩkorwo ndũĩ maũndũ ma gũcina nĩ rwĩmbo pa na kanyamũ mũndũ angĩkĩra mũhuko kũngĩhĩtia ũguo rĩ gaimagara na rũrũ. Wĩcanjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ star 459 star 3 hash wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũke nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Rĩu ihinda rĩa back to school nĩ ikinyu na gũkũ kwa Equity Bank tũrauga tujenge back to school. Mũciari we ũroraga ciana, mwarimũ, supplier wa indo, agent wa Equity Bank oro ũndũ ũmwe na mbaca wa thukuru nĩ wĩbangĩte nĩ ũndũ wa tujenge back to school. Kũmenya ici ciĩgiĩ tujenge back to school nyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Shũa Shũa mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca. Ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies, kana nĩ nyũmba, kana nĩ thibitarĩ, o harĩa ũngĩendera mbeca. Kũrĩ na Berry App ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry App nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Wĩcanjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459*3# wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũke nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, njorua nũ? Njorua nĩ mũndũ ũkĩraga tene akaruta wĩra wake na kĩo, ta wa gũtwara iria rĩa ng'ombe ciake, magetha ma avocado, waru, mboco, nyeni, dania, mĩraa na indo cia hardware. Ĩ nĩ ũmenyete atĩ Sifao Mobility nĩ marehete ngari ya gũkorwo makĩnengereria Shujaa, na ngari ĩno ti ĩngĩ nĩ ngari ya Toyota Hilux. Sifao Mobility marakũrehera njorua wĩra-inĩ. Ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mio, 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 no. On fire, too easy. Kasikia vibaya uko kwenye. Sabi girl no dey too like talk. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. The love of my life, now me kaya gafa, kaya love it and I come on. Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko, tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Ceceni hakuhĩ nawe. Mio, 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 no. On fire, too easy. Kasikia vibaya uko kwenye. Sabi girl no dey too like talk. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. The love of my life, now me kaya gafa, kaya love it and I come on. Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko, tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Ceceni hakuhĩ nawe. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame, maũndũ mothe nĩ mambe marũgame, ka twambe twĩgarĩke. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Yaniga thoni nduonaga na mũndũ ndaiga ngũinĩre nĩnjũĩ nĩũkũnjigua tiganagĩra rĩrĩa tũrĩ nawe ũriganagĩra o rĩrĩa ndĩrakuona tiganagĩra rĩrĩa tũrĩ nawe ũriganagĩra o rĩrĩa ndĩrakuona ndakũhe ciugo no gũkumbũrĩra kĩrĩa kĩ ngoro ndikemene thutha njugage nĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na no gũkorwo ngoro ici ingĩrĩ imwe njugage nĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na no gũkorwo ngoro ici ingĩrĩ imwe. Rĩrĩa twĩ hamwe ndionaga ta kwĩ rũciũ, nyonaga thikũ ndacirũgamĩte, ndarora riũa ngona tarĩ tarathi nduma ĩingĩre na njage gũkuona, ndarora riũa ngona tarĩ tarathi nduma ĩingĩre na njage gũkuona, ndakũhe ciugo no gũkumbũrĩra kĩrĩa kĩ ngoro ndikemene thutha njugage nĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na no gũkorwo ngoro ici ingĩrĩ imwe. Rĩrĩa ndakuona na twacemania maitho hingaga makwa atĩ nĩguo ndũkoime no ngĩhingũra ndono gĩturukia ngatukanĩrwo ngarigwo nĩ wakĩ no ngĩhingũra ndono gĩturukia ngatukanĩrwo ngarigwo nĩ wakĩ ndakũhe ciugo no gũkumbũrĩra kĩrĩa kĩ ngoro ndikemene thutha njugage nĩ niĩ ndaregire wakwa wehĩtaga ũkoya baibũ igũrũ kana wendo witũ ndũkanaingĩrĩrwo nĩ ngoma mũru Shetani ashindwe ndũkanaingĩrĩrwo nĩ ngoma mũru Shaitani a Jecho Shimiro. Watũraga ugaga ndũkaniga ũi mwendwa wakwa wehĩtaga ũkoya baibũ igũrũ kaoya Ngai andeithie wendo witũ ndũkanaingĩrĩrwo nokoiga icindwe Shaitani ashindwe ndũkanaingĩrĩrwo nokoiga icindwe Shaitani ashindwe shindwe pepo nyeusi. Rĩu nĩ twakũnyita ũgeni gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa kerĩ ndũkinyaga ũru na mwene aikairie Oya tende kana nindio Misiri ithe ndwari wakwa Oya tende kana nindio Misiri Mũndũ ũgwĩtwo Kamande wa Sabasaba ageithĩke mũno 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 arauga tũgũthakĩra rũrĩa rwĩtagwo wapi wapi rwa Peter Kĩgia arauga kũrĩa Mĩrũ Mĩtũngũ nĩ kwega mũno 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 mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Alan Mũratũ ndakũgeithia mũno. Onawe arauga wĩkuo mũno kuma kũrĩa gwĩtagwo Kĩhunguro bypass. Mũndũ ũgwĩtwo Jamrata Jose maji mazuri ma kũrĩa gwĩtagwo Elder Maravini andũ a kũu mageithĩke sana. Mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa cũcũ ageithĩke kuma kũrĩa gwĩtagwo Mwĩhang'ia matũra ma Shamata Masto ageithĩke mũno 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 mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Mĩri wa Ng'ombe is VP na mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Magoci ndamũgeithia mũno Baraka Mwai wendo ndũgathira ũgeithĩke mũno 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 mũno. Kimenyaga kwarĩa ngĩna marũgarũgio ta gĩtheri mũico gakoma mũkorobia-inĩ ũtekwĩringa Ũgeithĩke mũno mũndũ ũgwĩtwo Peter Njuguna ũrauga mwĩ kũrĩa kĩrigiti kĩa Town mwĩna mwendwa waku wĩtagwo Kate auga tusalimike sana. Unasema we are amazing, we say you are much more amazing. Mũndũ ũgwĩtwo Buru N ageithĩke mũno mũndũ ũgwĩtwo Buru wakwa boss kũrĩa gwĩtagwo Gathirwa Samilize ICVP auga kangema ni kuzuri. Ũcoke ũgeithĩke mũndũ ũgwĩtwo Esther Du ũcoke ũgeithĩrie mzai mzai etagwo Irungu msalimu sana ũgeithie yo mamu wĩtagwo Jabi na ndereba wa GMT2 Sacco wĩtagwo Gathua auga gusa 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 Stella Francis VP auga kũrĩa mĩoro no heho kũrĩ ũgeithĩke rũcinĩ rwega. Wariganĩirwo nĩ mĩkwa yaku Ũcoke ũgeithĩke mũndũ ũgwĩtwo Benjamin Karanja na mũndũ wĩtagwo Rebecca Mwangi Bena Macha VP ndĩna wega niĩ ndiarigire Ngai nĩekũndeithia arauga mwĩna kabibi ka yu ndũnatwĩra ũrĩa getagwo no mwĩ kũrĩa gwĩtagwo Rware Terry Njeri mama Ketoto Mary wa Ng'ombe Sheila Shicks Mũthenya mũthĩ mũthenya wa tũkene ikaiwanaga icukuru Ũrathiĩ kũrĩa gwĩtagwo Matũngũ mwena wa Meru nĩ ata nĩ atĩa mũndũ ũgwĩtwo Retina Homix na mũndũ ũgwĩtwo Joseph Mwangi mũthĩ mũthenya wa gĩkeno ikaiwanaga icukuru Nĩkũgereria itwende moko na igũrũ wape wape nduru ya Shania River geithia Geithia mũndũ mũhĩmbĩrie mũgewe Rĩu kwaria ma DJ Mark George nĩ athaka rũrĩa arenda tũigue ũhiki-inĩ wake nĩ tondũ kwaria ma aroiga nĩ arenda kũmumunya tata Saria nĩ agambie kamũgambo karĩa ga kũmumunya nĩ agambe kamũmumunyo karĩa agambaga nĩ oke rĩu agambe kamũmumunyo he kamũmumunyo agambagĩra tata Saria tũkaigua gokĩte wega mũno nĩ akarekererie. Yeah. Alafu ngauga "Ĩ, wewe." Rĩu kwaria ma DJ Mark George ehĩtĩte atĩ no mũhaka amumunye tata Saria na to kũmũmumunya oro ũguo nĩ imumunya rĩrĩa rĩtagwo imata ta rĩu ũguo ũkĩona akĩharĩria tũromo ũmenye hatirĩ ũndũ ũngĩ imumunya rĩtahana na rĩtatariĩ reke rĩu ũrĩigue. Rĩu angĩkorwo rĩu angĩkorwo rĩu nĩ rũimumunya rĩa tata Saria gĩcirie kana ũrĩa kũmumunya kiritika nĩ imumunya rĩkĩhana atĩa angĩkorwo rĩu akaria tata Saria reke rĩu wĩigue rĩa kiritika rĩrĩ nĩrĩo imata makĩria ona rĩu kwĩharĩria ĩ rĩu reke ũrĩigue. Yeah. Atĩ ũ rĩrĩ nĩ rĩa kiritika. Ũcio reke ahũrwo bomu kidogo. Rĩu kwaria ma etereire tu aigue ndauga nĩ imumunya rĩa Prita arĩrekererie rĩtahana na makwaria ma nĩ tondũ Prita nĩ gathaka na nĩ mendanĩte mũno reke waigue imumunya rĩa Prita. Prita nĩ ahũrirwo ngundi ya mũromo ena bandage kana ndũĩ ũrerorera ndũĩ ũrerorera ũrĩtwo ikobi ndiũ kana nĩ ngundi. Rĩu kwaria ma DJ Mark George ũrĩa araiguĩka arenda imumunya itheri arĩ neane kwĩ mũndũ gwĩtwo tata Saria no nake tata Saria ona nĩ arakena mũno mũnengere imumunya rĩngĩ etĩkie. Rĩu kwaria ma wendo wa DJ Mark George na tata Saria ũmatete ũkarigithia. Rĩu Mark George aroiga atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ arenda no wendo gatagatĩ gake na tata Saria. Rĩu nĩ tũkũmatwara temple nĩgetha meke ũhiki manyitithanio na wona marĩkia kũnyitithanio tũmainũkie tũmahange pavilioni na wona twarĩkia ũguo DJ Mark George arega kũinũka gwa tata Saria ithuĩ rĩu tũtikũmuohera nĩ arekererie tũthiĩ kwao. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Wape, wape, Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Inooro's finest DJ McGeorge Msafiri. Hey, nani mwingine wewe? Ona mekire mibuto nyite ciero kĩero nĩ wĩimbo mũrĩo ninaga magego. Ngũmenyagĩrĩra ta iria rĩriko tũine tũine. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Rĩu kwaria ma DJ Mark George nĩambĩrĩria kwĩrekereria. Ici nĩ nyĩmbo aradedicatĩra Tata Saria, Anupama, Kritika na Pragya. Nĩ tondũ hena thiri ĩmwe tu amenyete atĩ thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ mũrĩmi ũthũraga ng'ombe igĩrĩ. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũmahuti tũnyihaga. Nĩarekererie tũthiĩ kwao. Biashara ya metuba, tukia kamilio takune. Ngai nĩ mũira tondũ wendo nĩ wakuire ndiaĩ reke tũtĩane tũtũrie gĩtĩo chichie na gĩtigũragwo na mbia. Ageithĩka mũndũ ũgwĩtwo mũno Manchester, ũgeithĩke mũno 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 mũndũ ũgwĩtwo Esther Karanja gwa Cairo, ona mũndũ ũgwĩtwo Wanjiru wa Rũciũ. Good morning. Kũrĩ ũndũ wĩruo wĩtarwa gĩkuũ ta gũtigwo nĩ kĩndũ akua ngoro ũcio wendete gũkĩra indo ciothe ũkoigaga kaba gũkua ume thĩno chichie nĩ wahĩtĩirie no gũtirĩ ũndũ. Kairetu kanini kairetu ka mĩaka 17 wendo waku warĩ mwaki mwaki ngĩgũtua mũtumia wakwa wa mbũri chichi ndiamenyete ndarĩ na mũtino. Ngĩtirwo wĩra Naikuru Eldorado ũkĩenja icera na rika rĩaku ũkĩriganĩrwo atĩ wĩ mũkawene chichi ũgĩthugumĩra wendo ũcio witũ. Ũbanjatĩra inakenetio ta gacaũ ũrĩa gakenaga rĩrĩa karĩkia kuonga karuga gakoete mũting'o igũrũ aiyũrĩrĩirwo nĩ oni mĩago na ikeno ĩna wethe njenjere gũtũ nĩ maĩhũgagia mwene arĩ cinjeri karĩkia kũnjĩtĩkĩra gĩkonia maũndũ na mũtaratara akĩmenyera na gagĩtuĩka mwarimũ nĩ wega ngima yagaticaga nĩ maiguanire kamĩthongago na no wĩire nĩ keki gatiteng'ũraga ĩtanungĩte kwĩa ageni meriragĩria kũrĩa rĩkaũ ĩtarĩ kĩndũ cabaci gakandaga ingĩ kĩrorerwa yarĩkia kũhĩa no kwĩũnũra ta nyoka nĩ njororo itithecekaga na ũma aceri thengio nĩ kũmenya ũrugi narua thengio sana gaceri nĩ kaigire gacuri kando akĩng'eng'ana na nyũngũ makĩiguana ta irio cia nyeni gakimaga igakimĩka enyũra kĩenyũ nĩ hakuhĩ wĩrĩ ndwara ndũkauge ũcũrũ gakiaga ũigananĩirie ti mũndũ ekuna watua kũmatokarega iria narĩo gacerige guoko kwega agagatĩtio kundaga ngai gokĩra ndũkauge gaceri nĩ kamenyire kũhũra nguo ta cia waitie na gĩata mwanga mũnũre bathi nayo karutaga mũkũnjo kali no wĩcirie ndathondekanirio na nguo. Twathiĩte icera kagenyo twĩna gaceri atĩ twetĩtwo nĩ mũkuria wa mũturi tũtue kwarĩria andũ no gakinyire ihiga andũ mambararagwo nĩgetha makone nĩ kega njarũmi yako nĩyo yoragaga andũ aingĩ tondũ gatheka othe makeng'aũrĩra mĩkwekwe na ngemi ciarĩraga ta igũtha anake mendaga o ndĩmonie mwarĩ wa nyina erie twatua Twatua kũinũka twoimagaririo nĩ andũ othe athuri atumia ciana nake nginya airĩtu kagenyo yothe gũtirĩ ũmwe watigĩtwo kũu nĩ kwega gũtirĩ ũngĩciria kũiya kũu nĩ kwega gũtirĩ ũngĩciria kũiya Mendaga atĩa ũingĩ ũyũ wa gathagu wĩ wage mũige nĩwe ambire ũhana mbata mũcinga wage magũtheke oigage atĩ nĩ warogirwo magariũre ndeto ciaku ta mũtura wa ihĩ nĩũngĩnyitwo nĩ kamũrimũ oigaga atĩ nĩ ũgũkua aona makanjia kuga no Ngai warega nawe ndũngĩnyitwo nĩ kamũrimũ oigaga atĩ nĩ ũgũkua aona makanjia kuga no Ngai warega nawe. Age mutumia wenda newe no matei muciĩ wanyu wagage ngũĩ nawe inũkagĩre tene andũ manjagia kuga nĩwathirwo nĩ mũkaguo ngĩaga gũthiĩ ũhingĩre ngũkũ kũu ndũngĩrũma kĩndũ ningĩ mũngĩaga kũiguithania amũthekagĩrĩre aniahikirie kĩhangara andũ mendaga atĩa ningĩ mũngĩaga kũiguithania amũthekagĩrĩre aniahikirie kĩhangara andũ mendaga atĩa. Wega uine mona ciakwa nyingĩ wona watarũkĩrwo moige nĩ weremeirwo matikamũtana moiga wĩ mwĩitangi na warũmia mũno nyingĩ magwĩte mũkũnja ngundi ũyũ nĩ mũingĩ wa gathagu ũitigana naguo musa maringia rũĩ no marumire Ngai ũyũ nĩ mũingĩ wa gathagu ũitigana naguo musa maringia rũĩ no marumire Ngai. Mutumia mukanina mutugi andu manjagia kuga nĩ kĩere kĩa njĩra-inĩ ingĩ angĩkorwo nĩ mũkiri ũiĩia manjagĩrĩria kuga atĩ wahikirie kĩrimũ ũyũ nĩ mũingĩ wa gathabu ũitigana naguo ũngĩtekania nao ngwĩre ũngĩkua ndigiri nĩma nĩ mũingĩ wa gathabu ũitigana naguo ũngĩtekania nao ngwĩre ũngĩkua ndigiri. Ndekate andarie niĩ ndũire ngwendete kuma rĩrĩa ndakuonire gĩthũka hakiri ndikamaga nĩ ũndũ waku ĩhĩtwo nĩ toro nguonaga irota-inĩ ngokĩra. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Ndekate andarie niĩ ndũire ngwendete kuma rĩrĩa ndakuonire gĩthũka hakiri ndikamaga nĩ ũndũ waku ĩhĩtwo nĩ toro nguonaga irota-inĩ ngokĩra ĩhĩtwo nĩ toro nguonaga irota-inĩ ngokĩra nyagũthiĩ. DJ Mark George in the mix. Ngorire wĩra-inĩ Nairobi umĩte Naikuru ũgĩthiĩ gĩcagi ũhetwo holiday cukuru ĩkua ithandũkũ kumagaria nginya Koinange oe kamatatũ gagũtware nginya Nyĩrĩ oe kamatatũ gagũtware nginya Nyĩrĩ nyagũthiĩ. Inooro's finest DJ Mark George Msapiri. DJ Mark George in the mix. Rĩrĩa tũikũrũkaga mũtawari barori wehĩtire na mandũkono kĩmwega kũrĩ niũ kĩhĩtana thagwa kĩnjoria hihi kwĩ mũthenya gake atũikaraniete nawe nguonage ngakena gake atũikaraniete nawe nguonage ngakena. Waje Yeah, mami. No. Igane mahoro bonde ikirara ciane wakana niwe wanjatũrire akĩnjĩra mahũro wanjĩni kau karĩ gakwa waikarorina mandago gĩthĩnji na rĩu nĩ wagĩkahuria ũkumĩrĩra kwanjĩni tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu. Inooro's finest DJ Mark George Msapiri. Hey, nani mwingine wewe? Kĩmakia karuta nyanya iganjo rũcinĩ na mayurĩirwo tũgũrũ thiboti maitho makirĩndi tũmĩromo twega kamwĩrĩ kaigananĩirie githĩ ũthaka nĩ magambo tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu harĩa ngũigĩte yani ndingĩkweheria njige ũngĩ ĩrĩa ngũigĩire ndari ndingĩkũgayania na ũngĩ wene wanyingĩrire ta nguo no kĩnibiti ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njige ũngĩ ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njige ũngĩ. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Hey, nani mwingine wewe? Kĩrĩa gĩgĩakwa ndari njigĩra ndũkanahe ũngĩ kĩrĩa gĩgĩakua ninende ndingĩhe ũngĩ ngũhoyagĩra Ngai ndũkahenio nĩ caitani ngogoyo ya wendo wakwa ndĩkanaiyĩrwo kũngĩ ngogoyo ya wendo waku ndũkanaiyĩrwo nĩ ũngĩ harĩa ngũigĩte yani ndingĩkweheria njige ũngĩ kĩrĩa ngũigĩire ndari ndingĩkũgayania na ũngĩ wene wanyingĩrire ta nguo no kĩnibiti ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njige ũngĩ ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njige ũngĩ. Wendo waku mwega toyũ ndĩna maningĩona kũngĩ na ndirĩ ndeciria kana ngarota ngĩheo nĩ ũngĩ nĩ wandutire irima ndarĩ ndĩo nĩ mĩrũthi ũgayagayaga ngĩtigana ngĩganĩra gwaku ũgayagayaga ngĩtigana ngĩganĩra gwaku. Mũthuri ũrĩa warĩ waku Jane ndĩna wamũtumĩire kabuti ona ndoĩkanĩtagwo Michael ũkĩmwĩta tu agatiria-ake ona ndoĩkanĩtagwo Michael ũkĩmwĩta tu agatiria-ake. Gĩcoka kĩrekereria gĩko ĩa nungaga mũrukĩ mũru mwĩ Jecho. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Anawageithio muno DJ Mark George. Yes. Umesalimiwa na Ann Ngure. Umesalamika Ann. Ann Kugote kutoka area za Nyahi. Nyahi. Eh bana. Afiti. Ageithio nĩ mũndenge wĩtagwo Sheila Chicks. Sheila Chicks. Yes bana. Asema nikusalimie. Amesalamika. Ageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Samuel Ngatia. Ageithio nĩ mũndũ ũgĩtwo Marman. Marman. Akoragwo harĩa area cia rĩrĩ. Cia Nyayo Steady. Amesema nkugote. Ageithio nĩ mũndenge wĩtagwo Jane Wanjiru. Arauga arĩ kũrĩa gwĩtagwo Njoro. Njoro. Wajua Njoro. Njoro, eh bana. Asema usalimike kutoka hizo area. Ndio. Nĩngwĩrĩtwo ngũgeithia mũno. Nĩ mũndũ wĩtagwo Wanjiru Karuri. Salamika. Arĩ kũrĩa gwĩtagwo Copenhagen. Kule Denmark. Yes bana. She's the Danish diva. Yes bana. Yay bana. Amesema nikusalimie. Na ũgeithie mũndũ ũngĩ wĩtagwo Wanjiru from Ireland. Ireland. Yes bana. Fiti. Mairia mau. Mairia mau makĩrĩa. Ma rũgongo rũu. Sizo zinakuanga Scandinavian countries eh? Yes bana. Ziko na nchi kama kuna kuanga na Norway, yeah. Finland, yes bana. Sweden, yeah. Gani ingine sio bado Denmark sio? Gani ingine gani ingine Switzerland sio? Switzerland iko? Iko? Ndio Nyenda muno by the nyenda muno kuthi Switzerland. Hiyo ndio inakuanga tu dream yangu. Ndio ukafanya nini? Uko na kitu unataka kufanya hapo? Nataka tu kwenda kucheki huko, nasikianga oxygen huko sika ya huku. Okay. Is it? Ndio nasikianga. Mimi nitakuombea may your dream come true. Thank you. Bwana. Rĩu rĩ, Ĩrĩa kugĩte ngũgeithie mũno. Talking of marmani rĩ, na harĩa Nyayo, ndagweta rĩtwa Nyayo, ndaririkana ira ũrĩa kũraikarire. Ulicheki game ya jana? Jana Mzee, ulicheki game? Usibonge bana, umerudisha tena story gani wewe? Bana, na tumeanza kuhila. Wanjoroge ndarĩ arahiru. Ng'ang'arĩ ndararĩria mũndũ. Ndarang'athũka andũ. Ngathĩti ya Saturday Nation rĩ, nĩ kũmahete front page ĩkiuga Kenya's spirited, Spirited fights. Magacoka makoiga atĩrĩrĩ, heroic national team that defied all predictions to top the group of death by beating Africa's, no, Africans football giants DR Congo, Morocco and Zambia to storm a quarterfinals for the first time, bows out of competition after a close contest against Madagascar that was decided on penalties. Aua, Nation nĩ kũmĩtarĩria wega mũno. Mũno. Ĩĩ, nayo Standard rĩ, ĩkuga end of a fairy tale. Atĩ it's an end of a fairy tale. Ĩĩ, atĩ karũgano kau ga ahũri aya mũbira a Kenya rĩ, Ĩĩ, karũgano kao nĩ kahwererekera. Agacoka akoiga atĩrĩrĩ, mo Standard, atĩ heartbroken, heartbroken as stars dimmed. Anyita? As stars dimmed. Unajua kudim? Kudimu. Nĩ ũrona ũrĩa thitima Thitima, ciũkaga na citiraihũra mwaki. Wachikigwo? Standard yaratarĩria ũguo. No, our boys gave a spirited fight. These boys, biũ biũ rĩ, nĩ maratũhete gĩtũmi gĩa kũriganĩrwo one term, nĩ maratũhete gĩtũmi gĩa kũriganĩrwo one leg, nĩ maratũhete gĩtũmi gĩa kũriganĩrwo mathĩna marĩa mangĩ marĩ kuo maingĩ. We really were playing, were praying for them to play very well. Na ona makĩria ma maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ, anake aya Harambee Stars rĩ, they did us proud. Yes, Nĩ they did. maratũkenirie mũno, Nĩguo, mũno, mũno, nĩguo, mũno, nĩguo. mũno. Yes. And the performance was fantastic. Yes, splendid. Maratũkenirie. Yes, splendid. For a very short time, briefly, bũrũri ũyũ nĩ ũrariganĩirwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ, ũga focus nao. Na nĩ tũraugaga atĩrĩrĩ, ona nyũmba citũ cia affordable housing rĩ, cingĩheo anake aya rĩ, nĩ tondũ ithuĩ tũgĩakaga, na nĩ ithuĩ tũrĩhaga igoti rĩrĩ, mangĩheo citiũrĩte, tondũ nao nĩ maragĩtũkenia. Rĩu ta rĩu yakwa rĩ, yakwa ĩngĩrahirwo Abud. Abud. Abud ni left back. A very good boy. Na nayo yaku rĩ, ĩheo Mũciri. Mũciri. Nayo ya Ng'ang'a rĩ, ĩheo Ogam. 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 Nayo ya Wanjirũ rĩ, ĩheo kijana ĩrĩa ĩtagwo Odhiambo. Odhiambo. Nayo ya Mũcũwe rĩ, ĩheo mwanake wa kũrĩa gwitũ. By the way, goalkeeper ũcio wa Harambee Stars nĩ wa gwitũ. Oh, nĩ wa kwanyu? Alisoma Manguo Secondary. Na as a matter of fact, arĩ second goalkeeper. Ndarĩ number one goalkeeper. Nĩ the second. Nĩ the second. Goli ũrĩa warĩ wa Manguo Secondary rĩ, twahararirio nayo, ĩtagwo Kĩambũthĩ. Kĩambũthĩ etagwo Jairo. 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 Jairo mwenyewe. Jairo nĩwe warĩ number one goalkeeper matuko macio. Lakini mpira ufanya nini eti? Uisha. Mpira udunda. Ala. Sio kuisha. Mdogo udunda. Oh, okay. Bana. Okay. Mpira kadunda. Vijana wa Harambee hawakufaulu vile, ila vijana walitufurahisha kweli, Kabisa, kweli. kabisa. Kweli kweli. Tunaambia waendelee. Waendelee Tunaambia hivyo hivyo. hongera. Si ndio? Si kweli? Kabisa. Alitufanya mambo mazuri pale, Bana. alitufurahisha kweli kweli. Umesalimiwa. Nani huyu anasalimu? Mashawa la net. Namsalimu eti asema nini huyu? Na mtu anasema mkugotee bado ni Esther Karanja tena. Hi Esther. Na Jesus Boy. Anasema akiwa Mau Summit. Arauga ena birthday. Happy birthday Jesus Boy. Na mũndũ wĩtagwo Jackson Mugo. Wako tuned kabisa na mũndũ wĩtagwo nani mwingine? Nani mwingine? Nani mwingine wako hapa? Emma. Emma na kuona. No ũngĩ, no ũngĩ mwari wa Mbugus. Hao ndio wamepitia upande wa TikTok na Smart Girl. Fantastic. Aragethire mũndũ gwĩtwo Steve. Babake Lionel. Salamika. Salimie. Etagwo Wainaina wa Gĩkambura. Kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Gĩtaũ Cushions Garage. Kikuyu. Kikuyu. Yes bana. Kabisa. Rĩu rĩ, twĩna ndagĩka 6 Itigarĩte mbere ya thaa 6 tũrĩ thĩinĩ wa Mwĩgarĩka Live. Bana, twende kwa weti. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Mũthuri ũrĩa warĩ waku Jane, thĩna wa mũtumĩire kabuti, ona ndoĩkanĩtagwo Michael, ũngĩmwĩta tu agatiria ake. Ona ndoĩkanĩtagwo Michael, ũngĩmwĩta tu agatiria ake. Gĩcoka kĩrekereria gĩko, anungaga kĩhera kĩũru mwĩrĩ. Gĩcoka kĩrekereria gĩko, mayatuire nĩ mũthoni wake. Simona Wĩraine na Michael. Ũrĩa kĩmĩra-ĩ, ahana ta thegere. Mũthuri wakwa ngĩenda kũmuona, ngoragwo kĩmĩra raini saba. Harĩa ngari cikinyaga mũico, nĩ watũire kundaga mũng'arĩ. Harĩa ngari cikinyaga mũico, nĩ watũire kundaga mũng'arĩ. Gĩcoka kĩrekereria gĩko, rutaga kĩhera kĩũru mwĩrĩ. Gĩcoka kĩrekereria gĩko, mayatuire nĩ mũthoni wake. Ndarĩ mbere kana thutha, ona ndoĩ kana nĩarĩ ciana. Ndamũcangĩire mbecaga ciethe, ngĩthiĩ kũnyua kĩmĩra ya kĩanda. Ndamũcangĩire mbecaga ciethe, ngĩthiĩ kũnyua kĩmĩra ya kĩanda. Akĩrekereria gĩko, nungaga kĩhera kĩũru mwĩrĩ. Gĩcoka kĩrekereria gĩko, mayatuire nĩ mũthoni wake. Wewe wewe, atĩrĩ Mark George, nderwo atĩrĩrĩ, nderwo atĩrĩrĩ, nderwo atĩrĩrĩ, ndũbe ũthikĩrĩrie ũrĩa nderwo. Nderwo atĩrĩrĩ, nderwo atĩrĩrĩ, nĩ njamba ĩrĩa ĩtagwo Marman anjĩra atĩrĩrĩ, Marimani auga atĩrĩrĩ, oya thimũ, oya thimũ mũthuri, oya thimũ. Aya, ndoya thimũ. DJ Mark George, mũrĩa wiki. Mũrĩa wiki? Ah, ũcio nĩ mũndũ mũkarĩ. Mũndũ mũkarĩ. Ti ũguo. Ti kũrĩa mũndũ enyika. Aca. Mũrĩa wiki. Hau ndinaigua ta wanyita. Ti kũrĩa e wika. Mũrĩa wiki. Ti mũrĩa wiki? Ũguo nĩ kuga atĩa? Mũrĩa wiki. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tuge kwa mũhiano, tuge ta rĩu ta ũmũthĩ, ũmũthĩ nĩ Saturday. Ũrĩe kĩnyitithanio nginya Saturday wengi. Ũrĩte kĩ? Wiki ĩmwe. Ũrĩte rĩu nĩ harĩa ĩtararĩkio ĩmwe. Rĩu ndirenda gũthũkia thimũ atĩ nyongerere ciugo. Mũrĩa wiki. Mũrĩa wiki. Ĩkorwo ĩ mũndũ mũkoroku mũno. Kũrĩa wiki ng'ima? Nĩ ũhũthũ nĩ mũkoroku, no rĩu nĩ ũrenda ũrĩkie thimo. Wiki. Mũrĩa wiki okorwo ti mũkoroku nĩkĩ? Eh? Ĩĩ nĩ mũkoroku, nĩ mũkoroku we. Ĩĩ tarĩkia thimũ ĩyo njigue ũrĩa ũkũrĩkia. Ndũĩ no ũkorwo Mũrĩa nĩ wiki nĩ mũkoroku. Aca nĩ wagwa. Njĩra ũrĩa ũbatiĩ kũnjĩra ũgwĩte. Oh, ah, hau ndeithĩrĩria mũhũri wa ime. Kana njagĩrĩirwo gũkwĩra atĩa? Atĩrĩrĩ, uga atĩrĩrĩ, hau ndeithĩrĩria mũtaarani mũgĩ. Oh, hau ndara. I mean, hau ndeithia. Hau ndeithia. Mũtaarani mũgĩ. Hau ndeithia. Mũtaarani mũgĩ. Haya, haya. Rĩu ngwĩre thimo, ũnjĩre ngũteithie, ngwĩre rĩngĩ, ũcokere thutha wakwa. Sawa. Sawa sawa. DJ Mark George, mũrĩa wiki. Hau nĩ ndaremwo. Ndeithĩrĩria mũtaarani mũgĩ. Ũyũ mũtaarani mũgĩ. Niĩ ndĩ- Ndũkĩndeithie tafadhali. Ĩĩ, na no ũnjĩte mũtaarani mũgĩ aka mũhũri wa ime. Ũguo no uge. Ĩĩ, ah, mũtaarani mũgĩ aka mũhũri wa ime. Ndeithĩrĩria tafadhali please. Cokera thutha wakwa. Cokera thutha wakwa. DJ Mark George, mũrĩa wiki. Mũrĩa wiki aharagwo. Aharagwo. Na nĩ ngũgũteithĩtie thimũ ĩyo na harĩa no Aya. ndĩrakwĩra nĩyo. Ekaga atĩa? Aha, aha, mũrĩa wiki aharagwo gatema. Nĩ thaa thita. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki dayosisi ya Eldoret Dominic Kimegich nĩ akũmithĩtie atongoria arĩa makoretwo magĩcukĩrwo mahĩtia ma ngukumio. Oigĩte nĩ kĩeha atongoria ngathĩ cia mbunge na masenators arĩa mathukĩirwo wĩigĩrĩrĩki wa kũrangĩra indo cia mũingĩ magĩciũndũria tau tau. Orĩtie atongoria a kĩndini hamwe na Akenya kũnyitanĩra hamwe kugĩrĩria maobitha thirikari-inĩ arĩa maroingimia indo cia mũingĩ. Of all corruption iko wapi? In parliament. The MPs, the senators. I'm sorry, I think I saw a senator. Anyway, then we have lost as a country because it's only about money, the idol of money, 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 money. They say money, God made man, man made, money made man, mad. Maobitha a rũhonge rwa kũhũrana na ndũgũgio bũrũri-inĩ na kanda nĩ marokire gũthũkangia rita 10,000 cia njohi ya kangara gĩcagi-inĩ gĩa Soweto, Kahawa West gũkũ Nairobi. Maabitha acio o ningĩ nĩ mahotire gũthũkangia mĩtũngi 30 ya cang'a, nduramu hamwe na indo ingĩ iria cihũthĩkaga ũrugi-inĩ wa njohi icio cia ũrogi. Nĩ birigiceni ĩgũtongoretio nĩ maobitha wathani wa matũũra na arunao a ũgitĩri mwerekera-inĩ wa kũhingia watho wa minista Kipchumba Murkomen wa kũhukia njohi cia ibango bũrũri-inĩ. Maabitha acio mahithũkire gĩcagi kũu thaa 11 kĩroko na gũkorerera njohi ĩkĩrugwo ĩndĩ matinaikia ngono ĩkwĩrwo thutha wao gwĩthara hĩndĩ ya birigiceni ĩyo. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũingĩre Narok kũrĩa atongoria a kĩũteti hamwe na mũingĩ nĩ mathingatĩtwo mathingatithie thayũ rĩrĩ kambĩini cia ithurano nini icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ ciambĩtie kũnyita thing'a. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ atongoria kũrĩa mwena wa Narok Ũkabi-inĩ kũrĩa gũtanyĩtwo gĩthurano kĩnini wodi-inĩ ya Narok. Atongoria acio makiuga ithurano itibataire kwamũrania mũingĩ. Ithurano nini igatabanio tarĩki 27 mweri-inĩ wa 11 mwaka ũyũ harĩ icigo 16. Mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbũgua arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kũringana na Alfred Saruni ũrĩa nĩ mũteti nĩ augĩte nĩ harĩ bata aikari a Narok Town metĩkĩre gũikarania na thayũ marĩ hamwe na matikagayũkanio nĩ ateti arĩa marenda kwĩguna o ene. Ni kwamba tudumishe amani wakati huu wa by elections, na wagombea wote sisi kama maaspirants tuwe na amani, tuonyeshane kielelezo chema katika jamii, na ambapo kote kutakuwa na by elections, tunaomba kwamba IBC ikuwe na free and fair elections, kusiwe na mambo yoyote ya mkanganyiko ama mambo ambayo itafanya watu wa lose hope. So kwamba Narok Town Ward ni cosmopolitan town ambapo kuna makabila zote, kuna Wakikuyu, kuna Wakisii, kuna Wamasai, kuna kabila zote ambazo zinaishi Narok Town. So tunaomba kwamba tusiwe na ukabila. Narok Town ni nyumbani kwa kila mtu ambaye ako pale, mtu ametoka mahali ametoka akakuja na wengine tukakuja, ili tuweke mawazo yetu sisi wote tuweze kuendeleza town yetu. Sisi peke yetu tukisema ati wenyeji ama nani, hatutaweza peke yetu, lazima we need others ambao wamekuja kukaa pamoja na sisi. Mwena-inĩ wake Benson Ngoitiko ũrĩa nĩ mũtwarithia wa ngari cia taxi nĩ augĩte nĩ harĩ bata andũ gũikarania na ũrũmwe ũrĩa makoretwo naguo na mũndũ o wothe na rũtha rwa gũikara harĩa arenda bũrũri-inĩ na andũ matigeke campaign na mĩthingi ya kĩũkabira makĩria kũrĩa kũrĩ na ithurano nini. Tũhũre kura na twĩke ciaca citũ na thayũ. Nĩ tumĩte kũraya, tũtigetĩkĩre kũgayũkana nĩ tondũ wa ciaca. Nao andũ aya mararũgamĩrĩra gĩthurano gĩkĩ, andũ a nĩo IBC, marute wĩra ũrĩa ũmakoniĩ, matigetĩkĩre kũhũrithania andũ. Taũni ĩno tũrĩ ĩna andũ mĩthemba ya kabira nyingĩ ambao tũkoragwo tũkĩrutithania nao wĩra hatarĩ na thĩna wothe. Koguo tũkũhoya andũ othe mũtigetĩkĩre kũgayũkanio nĩ wanasiasa, kũhũthĩrwo ũru nĩ wanasiasa, tondũ Narok Town nĩ itũ tũrĩ othe, kabira ciothe. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaũntĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mio, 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 dog. On fire, too easy. Kasikia vibaya uko kwenye. Sabi girl no dey too like talk. Zimeshika wa. Everybody telling me to. You are my love. The love of my life, now me kaya gapa, kaya love it and I come on. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka, yaka, yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩyo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ĩwatongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimobu wa kĩmũrĩ kĩa Inooro. Na niĩ bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inooro. Mamio, mio, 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 mio ndoko. Alililili on fire. Too easy. Kasikia vibaya uko kwenye. Sabi girl no dey too like talk. Zimeshika wa. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. The love of my life now me kaya gapa kaya love it and I come on. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka yaka yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Ceceni hakuhĩ nawe maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Inooro's finest DJ McGeorge Msapiri. Ooh, ah, yeah, yeah. Mĩrĩ no itũthi no nĩ ya ihinda ningĩ tũcoke na kũrĩa twoimire mwĩrĩ wohago gacoka ũkoma ningĩ ũkahũrũrũka wĩ mĩrĩ no itũ ndĩhana njagathi ĩrĩa yarekwo mũting'oe nĩkĩ ĩcokage kamero ngĩnama wathira no tĩri-inĩ wĩ mĩrĩ no ai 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 mahũa mĩrĩ no nĩ ta kĩro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka rona mũtumia mũkũrũ akĩgeria kwĩnina mĩkũnjo ya thiũ kwĩhaka boda na abi na vena cidi mairo kariganĩrwo no tũhũ tondũ ũkũrũ ndũrĩ ndawa mĩrĩ no itũ nĩ ta kĩro kĩoma no gũitĩka wĩa mĩrĩ no nĩ mahũa mĩrĩ no nĩ ta kĩro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka. Eh, nani mwingine wewe? DJ McGeorge in the mix. Inooro's finest DJ McGeorge Msapiri. Nake mũthuri ũngĩ tondũ arenda kuonekana hana kamwana acemwo nĩ njuĩrĩ njerũ mũtwe kehaka kanta wĩ ũngĩhĩtio mwĩte mũthe ũkũringwo magego maitĩke na kwĩre mũthehe nĩ thoguo tondũ wa kũmũthũkĩria thoko haya mĩrĩ no nĩ mahũa mĩrĩ no nĩ ta kĩro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka nake mũirĩtu ũngĩ mũkinyĩre ona wambata ngwĩre nĩ kũnyakwo ehakĩte marangi akahana kioski ya Coca-Cola ahĩtũka nake no kehũgũra kametabala tondũ na gatharĩ roketi-inĩ nĩ toyũ thiĩte kwa mweri haya Mĩrĩ nĩ mahũa mĩrĩ no nĩ ta kĩro ĩciaraga ĩgacoka ĩgaitĩ. One more, one more. Ivute, ivute. Wewe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Yeah. Mĩrĩ no itũthi no nĩ ya ihinda ningĩ tũcoke na kũrĩa twoimire mwĩrĩ wohago gacoka ũkoma ningĩ ũkahũrũrũka wĩ mĩrĩ no itũ ndĩhana njagathi ĩrĩa yarekwo mũting'oe nĩkĩ ĩcokage kamero ngĩnama wathira no tĩri-inĩ wĩ mĩrĩ no ai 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 mahũa mĩrĩ no nĩ ta kĩro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka rona mũtumia mũkũrũ akĩgeria kwĩnina mĩkũnjo ya thiũ kwĩhaka boda na abi na vena cidi mairo kariganĩrwo no tũhũ tondũ ũkũrũ ndũrĩ ndawa mĩrĩ no itũ nĩ ta kĩro kĩoma no gũitĩka wĩ Kĩngĩhota gũtũtigithania. On the beat. DJ Mark George in the mix. Agĩcoka akĩũmba andũ nowe baby akũmbire mũthenya waku special ndarora tũmaitho twaku ndarora ga smile gaku ona rĩrĩa ndĩna kĩeha ngoro yaku ĩgatumatuma na mwaki wa nyũmba arutaga wĩra wa tũhũ no nyũmba ĩngĩakwo nĩ Jehova yo nyũmba nĩrũgamaga ũkahora ũkahora reke Ngai atwakĩre no ũkahora ũkahora I just wanna Maũndũ mothe let nĩ you mambe know marũgame ka baby twambe twĩgarĩke Wewe wakwa na niĩ ndĩ waku na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kĩngĩhota gũtũtigithania. Wewe wakwa na niĩ ndĩ waku na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kĩngĩhota gũtũtigithania. Inoro's finest DJ McGeorge Msaperi. Eh, nani mwingine wewe? Nilikutana naye Kilimani, Nairobi 2015 kibaridi cha asubuhi, kijua fani sio kikali saa 5. Oh, Nairobi 2015 nikamchagua yeye katikati ya wenzake watano. Ah, nikamuomba kaniomba namba, moyoni mwangu nikampa moja. She's my number, namba moja. Nikamuomba kaniomba namba, moyoni mwangu nikampa moja. Now she's my number, namba moja. Yani namaanisha kwamba ndo tushawana, tushawana, ndo tushawana, ndo tushawana. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke DJ Mark George in the mix. Gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩa mũico twĩna DJ Mark George in the mix. Fire fire ũgeithĩke mũndũ gwĩtwo Miriam of Nyamakĩma, mũndũ gwĩtwo Tabi Njeri, how are you? Ũgeithĩke mũno mũndũ gwĩtwo Mark Adams Nyaga, Jackie Humble, na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Preshi Preshi na kugotea Ũcoke ũgeithĩke mũndũ gwĩtwo Noah Kĩhara Kĩganda. Ndakũgeithia mũno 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 mũndũ wĩtagwo Daniel Wawaja. Ici rĩu ndĩrageithia nĩ bodaboda cia kũrĩa gwĩtagwo Jubote Jubote Gĩturo Junction, Jubote Gĩturo Junction bodaboda matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Daniel Wawanja, Fabish Mogono Kĩhara Kĩganda na mũndũ gwĩtwo Irũngũndu Mũsalimike nyote ana jeshi othe a nduthi geithĩke mũno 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 mũno. Mũndũ gwĩtwo Jackie Muhambudi operator na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Mauro Manchester, mũndũ gwĩtwo Unison Njiro ũcio akoragwo Kĩa Ng'ombe ageithĩke mũno mũno mũno. Esther Karanja wa Cairo onayo geithĩke mũno hamwe na mũndũ wĩtagwo Mary Michael. Hi Mary Michael, onayo arauga wĩkuo mũno. Mũndũ wĩtagwo Charles Manje nĩ ndakũgeithia mũno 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 mũno. Rĩu gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩa mũico, thaa thita ĩkĩhĩtũkia ndagĩka 19. Mũndũ ũgĩtwo Kamau of Kagwathi ageithio mũno mũndũ wĩtagwo DJ Mark George bwana. Aye. Ageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Waweru. Waweru akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Umoja Serious Limuru. Asema Nkungoti. Salamika. Makoragwo kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ, gwĩtagwo Ndũnyũ ya Limuru. Ah, nice. Duka kwao gwĩtagwo Umoja. Umoja Serious. Na atĩrĩrĩ, jeshi ya kũu Ndũnyũ ya Limuru nĩ njĩra ngũgeithie, ĩtongoretio nĩ kamũndũ getagwo ka Junior. Ka Junior. Yes bwana. Ah, fiti. Ka Junior. Na ningĩ harĩ njamba ĩngĩ ĩtagwo Mwangirasta. Mwangirasta. Ah, nĩ Salamika. Anyita ngeithi icio. Mwangirasta rĩ. Na ka Junior. Na ka Junior rĩ. Mwangi no papa sire Mwangirasta rĩ. Mwangirasta, eh. We mwene rĩ. Tũkũmũhũrĩra cigano na cia rege. Arute ngũbia icio ainie rege. Ah, nice. Ainie anie man ainie nati. Kabisa. Ainie manati. Kabisa. Si ndio? Si ndio githaa. Mwangi Mrasta, si ndio? Tutamguzia. Lazima. Jeshi yaku nĩ njĩra ngũgeithie mũno. Harĩ kanda ĩngĩ ĩtagwo Kang'eti. Kang'eti. Kang'eti rĩ, nĩ ya kuma kũrĩa Misiri. Kwĩ handũ hetagwo Misiri kũu Limuru. Wauma Limuru taũni rĩ, ũthiaga Misiri na Fama. Misri alafu Fama. Okay. No before ukinyĩte kũu guothe rĩ, mũndũ ambaga gũthiĩ Jua Kali. Jua Kali. Handũ hetagwo Jua Kali. Okay. Arabu rĩu Misiri. Misiri. Arabu Fama. Okay. Arabu Karanji. Arabu miti tano. Ushaelewa? Uko sawa eh? Bana, Naona gwĩtagwo naona hizo mitini. maeria. Hizo maeria unazicheki? Naziona. Kang'eti rĩ, na njĩra ngũgeithie mũno. Na harĩ mũthuri ũngĩ mũrata wakwa wĩtagwo Mũtaũ. Mũtaũ. Nairobi. Wĩtagwo Mũnairobi. Mũnairobi. Mũnairobi rĩ, nĩ wa Limuru Investments. Nairobi. Yes bwana. Aya by the way rĩ, tulikuwa na mũthuri ũngĩ mũrata wakwa wĩtagwo wa Muigai. Wa Muigai. Wa Muigai rĩ, ũngĩmwĩta ũguo andũ matingĩmenya nĩ ũrauga, no etagwo Rũigũ. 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 Tuma nake rũcinĩ, anjĩra ndakinya kũndũ gũkũ ngũrĩe kĩhanya. Ah, Salamika. Yes bwana, na Kabisa. na mũcio nĩ athiaga kwao, nĩo manimentaga maũndũ megiĩ kũrĩma. Hĩndĩ ĩrĩa rĩu ndĩrĩtuĩka ndĩrĩkinyia mĩaka kuma rĩu thaa ici ndĩ kĩndũ ndorete 51. Mwaka ũyũ ũngĩ ndĩragũtha 50. Koguo the year after ngakorwo na 51. Ngĩgũtha kĩndũ 60 rĩ, nĩguo ngambĩrĩria kũrĩma. 60. 60 years. Ũru rĩu nĩ ũgũthwo, nĩ ũkonwo rĩu wĩ mĩaka-inĩ ĩyo, mũndũ nĩ ahiũhaga kũhurũka tondũ ndũrĩ na mwĩgiti ũngĩ. Ndũĩ ta rĩu ta Shiro ũyũ rĩ, angĩambĩrĩria kũrĩithagia ngũkũ rĩ, Shiro, atĩrĩ Shiro, Shiro, Yes. wendaga kũrĩithia kĩ? Ũngĩkinya no mũhaka ũrĩithie. Niĩ nyendaga kũrĩithia ngũkũ cia kienyeji na tũthenge. Atĩ tũthenge. Tũthenge nĩ twega mũno. Tũthenge tũcamba tũtheri nginya tũmĩtumia. Tuothe hamwe na bata nĩ ũndũ wa kĩrĩa wa security. Oh, is it? Yes. Ũrĩkithia andũ bata? Ndakwĩra. Bata. Bata nĩ cia security. Nĩ kũrĩ bata cia security, no ti ciothe. Nĩ kũrĩ kĩmwe kĩambararagia ũguo. Kĩgoose. Yes, kĩu ũguo. Ah, Kĩa white. Kĩa white kĩngondaya. Kana rĩmwe gĩkoragwo nginya gĩ kĩirũ. For sure nĩ. Mũkanye wa yellow. Yes. Kana Nĩ kũrĩ orange. kĩnyamũ gĩtune kĩho na nĩ gĩcenjagia rangi. Na kũu gwitũ kwarĩ na mũthuri warĩ nacio. Na nĩ Taki. ciatũteithagia Oh, aroiga mũno. taki. Arauga taki. Ũroiga taki? Iria Iria nene. cikanyamũ gacuhaga haka mũniũrũ. Good. Ciga Kĩu tranki ũguo. ũguo ta kĩrĩa, ta njogu. Bata mũcinga. Bata mũcinga. Bata mũcinga. Rĩu nĩrĩo actually rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩa biũ rĩacio. Bata mũcinga nĩ wĩtagwo mũcinga nĩkĩ? Mũcinga nĩ gaka gacuhaga haha mbere. Oh, ko nĩko kamũcinga. Getagwo kamũcinga. Ũngĩona yakeheria, ũmenye nĩ ya koku. Rĩu ĩrenda gũkũratha. Ushaelewa eh? Ai. Nĩguo. Ĩngĩ. Wenda gũbanga banga ta Mark George. Ũrabanga banga Mark George haha. Atĩrĩrĩ, tũrũgame o hau. Ithe wa Njoroge. Ndũĩ ndĩraigua hau mũtaaramu ũrĩa mwĩ nake rĩ, Ena kasoro kidogo. nĩ haraingĩra tũmahĩtia tũnyinyi. Nĩ arahĩtithia arĩmi. Bata ũyũ rĩ, etagwo mũcinga rĩ. Yes. Aniginũkaga kanyamũ haka niũrũ-inĩ. Ĩgithĩ? Yes. Na nĩwe Shiro aroiga nĩwe wa security. Aca, ũcio tu ũhũthĩkaga na security. Ũrĩa wa security nĩ Kĩengei. Oh. Ĩĩ. Kĩengei nĩ ũrĩkũ? Kĩengei nĩwe ũrutaga mũgambo ũrĩa ũthiaga ũũ akĩengeaga. Ehe. Ĩĩ. Oh, Nĩwamuona. ũrĩa mũraya ũguo. Ona ti mũraihu mũno. Gwĩ kangĩ kanyinyi biũ. Ĩĩ. Kanini ũguo. Ĩĩ. Kabata. Ĩĩ. Kanini kwĩ ngũkũ. Ĩĩ. Na nĩ harĩ mbata ũngĩ rĩu mũraihu kwĩ ngũkũ. Nĩwe ũcio mbata kĩengei. Ũcio. No ũkoragwo mũno rĩrĩ harĩa hanyuire muru ũrĩa ũkĩraga bara. Oh. Ĩĩ. Ũcio nĩ mũndũ ngũmenya. Nĩwamuona. Ũcio nĩ mũndũ tũyaine. Ũcio rĩ no ũhũthĩkaga mũno mũciĩ ta security. In fact no ime haha athiĩ kwa Maki George kũrĩa Mwĩki na acoke o kwao hwaĩ-inĩ. Agĩteng'eria mwĩki naĩ. Na kaingĩ rĩ ndakagĩrwo kĩaga. Acha. Aca. Oho, nĩ wa gũ-free range. Ĩĩ avirinjaga kũu mũciĩ athiũrũrũkage ũguo. Oh, is it? Kũngiura hihi no athiĩ agitie rungu rwa mũtĩ. No wĩra wake nĩ security. In fact ũngĩũka mũciĩ ũcio ũtukũ ũtarĩ wa kũu akayaga mũno. Nĩ gũkugĩra kabu. Ĩĩ, wĩ mwene mũciĩ ũgeka atĩa? Ũyũ ũngĩ mũcinga rĩ no kũgamba kuru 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 kuru. Nĩguo agambaga. Ndarĩ maũndũ maingĩ. Na nĩ aihũragia mũno. Ĩĩ, nĩ athiaga Akarũgamia maguoya kaũndũ. akeihũria. Na ngwĩciria nĩ ma crossbreedĩtwo mũno rĩu. Ĩĩ, rĩu nĩ mathiĩte. Ti arĩa marĩ a tene. Ĩĩ. Arĩa meihũragio anga nĩ ahũu. Nĩ mahikanĩtie Rĩu mũno. nĩ modern. Modern rĩu mambaragia kamũting'oe gatheri. Ĩĩ. Ĩ magakarahia ũguo. A tene rĩ nĩ maimbaga. Ĩ nĩ marakaragia Rĩu nĩ tondũ wa kũhikania mũno gũciarithanio mũno rĩ magathiĩ matete ũkĩmerera ũrĩa warĩ wa na harĩa kabere. Ndũĩ. Ndeto icio tũkwaria rĩ Maki George ndarĩ kĩndũ aranyita. No njiguaga atĩrĩrĩ atĩ mbata mũcinga ta kĩo rĩ atĩ kĩmenya nĩ ĩrathiĩ gũthĩnjwo atĩ nĩ poisonaga atĩ rĩu no nginya atũmĩre ngĩmũtũ na ihenya atĩ zumbaĩte ũkoya rũhiũ ũkamĩra hii. Ndereti ĩyo Maki George nayo rĩ handũ ndamĩiguĩte handũ ngũmenya. Ĩĩ. Ĩyo ya mwerekera mwega. Ĩyo ya mwerekera ũngĩ. Atĩrĩ Wanjirũ rĩu rĩ wauga wendaga kũrĩithia ngũkũ cia kienyeji. Na mbata rĩu. Cirĩ cia gĩtũmi kĩa cia nĩ ũndũ wa kĩrĩa rĩu nanya nĩ ndagĩkinyia mĩaka ta ĩyo wagweta hau. 60. Yes, nĩ ũndũ wa tũcũcũ twoka tũkona tũmatumbĩ twa kũrĩa ona nĩ ngakĩonera ciringi oho. Yes. Oh, ũkendia matumbĩ kana ngũkũ? Matumbĩ ngendia ngũkũ kana ngendia tũthenge. That is a serious business plan. George nawe hĩndĩ ĩyo Cirũ akĩrĩithia thenge rĩ nawe ũrarĩithia kĩ? Ah, nĩ ngũkorwo ngĩ travel all over the world. We nĩ kũ explore. Nĩ kũ explore the world. Well, tũgĩthiĩ kwao. Tulipatana Bongo Mikocheni, kwa zangu bichi na upepo wa bahari. Alinipita kama meli, anayumba yumba akidondosa kishenzi. Oh, Mikocheni, kamfuata utadhani zombie. Habari gani mbona uko lonely? Jina ni gani? Akasema Zari. Nikamwambia aje, aje. Kamwambia kwangu ni kwake. Nimshike wapi ndio aje? Taka moyo wangu we wake. Watangoja sana, wakidhania tutachana. Mimi na yeye tumeshaivana, na ichapo siku na mchana. Yani namaanisha kwamba ndio tushawana. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame twambe twĩgane. Kwetu si tuna sherehe, mapenzi sio makasiriko. Kwetu ni furaha tele, maana mapenzi sio makasiriko. Hata kama tukishinda tembele, oh my love, baba mwenye nyumba kodi apige kelele, oh my love. Hata kama tunapanda daladala, mimi na wewe my love, eti chetu chumba kina mavyombo tele, inahusu wala sidhani kama unipendi, ila nawaza usipokuwepo nitaishije. Hey, mwenzako najua kama unanipenda umeniweka moyoni, ila nawaza usipokuwepo nitaishije. Ndo naogopa George Msapiri. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka maũndũ mothe nĩ maũndũ maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Ila sura bado inakosa nuru, yani najiona sipo huru napagawa siku zinavyozidi kwenda, najiona kabisa ntakufuru, maana naishi kakunguru kutwa kuzificha mbawa. Riziki yangu papatu papatu, mala nilipe vikoba upatu, vipi ukija kutamani vya watu, mimi si utaniacha. Ukiachilia mbali mashindano, wanaonizidi pesa muonekano, si lazima nikutajie mifano, ili kama utaweza mapambano. Hicho ndo kinanipa mawazo, nikikuposti biashara matangazo, sitaweza kukuchunga mbele za wenye mipunga. Baby, what can I do? Baby, I'm not gonna let you go, and I want you more. Oh, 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 baby, what can I do? Baby, I'm not gonna let you go, and I want you more. Kama sina Maliza kurasa kukusifia matusi naiona hata wakinifunga Sira nazopata kuri andu metagwo atiriri, kuri andu metagwo Taifa Stars. Yes. Taifa Stars ri ni ehuria mubira Tanganyika ira marainaga ruru Ala. Harambee yahurwo ndagika itanathia thia marakomete kiharo thi turakena. Of other things, kuhorwo gwa harambee ri gutina tutura ta gikeno kiria turaiguire Tanganyika mahũrwo tondu tutingirona gwa guikara. Maraigaga atiriri, hawa ndugu zetu kutoka hapa Kenya hawajui kabumbu, walicheza kwa kizungu, hawajui kabumbu hao, tutawaonyesha. Morocco ni vijana tu wajuzi hao. Hawatu naona ni gere Tanzania ri in terms of national leagues, ligi ya Tanganyika ri ni namba inya thiini wa gitaru kia Africa, namba inya hari unene thiini wa Africa yothe. Koguo Tanzania ri in terms of it is a serious footballing nation, ni mari irabu cia bata muno ta iria cietagwo Azam na Yanga. Kuri irabu cia bata muno kuu cia kuhura mubira na cireraga taranda wega. Given an opportunity, tungiracomaniria handu na Tanganyika ri tungirainire uria rwa njangite. They are very good. No riu ri nitukona kabanta kabanta ti ati ni kumena na serious. No no kabanta ni tuvara twa majirani turia tutagaga tutimeranite as per se, tondu na product nyingi iria ciendagio haria thoko ya Kongowea, Kongowea market pale Mombasa pale. Vitu vingi vyatoka Tanzania, kama ni ngwashe, kama ni kitunguu, kama ni nduma, kuna vitu vingi sana tunatoa pale Tanzania. Vile sisi ni majirani tu, tuna vita kidogo hivi vya kijirani jirani, lakini hatuna chuki vile. Hakuna chuki, hakuna chuki. Magari zetu za kutoka hapa nchini zafanya biashara pale Tanzania, vyachukua bidhaa kutoka kule Tanzania vikileta huko. Ushaelewa? Ninaelewa. Bidhaa za Kitanzania zauzwa hapa. Twazira sana. Ila walitucheka sana tulipopigwa na Madagascar. Sie nasi ni akina nani? Tukawaombea. Tukasema alhamdulillah. Wanyongwe. Meni. Korwo ni turahurirwo na Tanzania ihote Nairobi ingikirite ugwati. Aiga ndugu zetu hawa kutoka hapa hawa najua na kiburi sana, walitaka wanunue tiketi zetu zote tusiingie kwenye mechi. Waone hao hao watu aina gani hao. Wanataka wakue ndio watakuwa wakihosti, watahosti AFCON peke yao vile. Wanataka watuondolee sisi ili tuonyeshane sisi hatujui mambo ya kabumbu. Watakuja kutujua. Tunataka wanyoroshwe. Sisi tunaenda mpaka finali. Finali tu twaje Nairobi. Ona rĩu gũtĩra wahũrirwo, but they are very good. As a matter of fact, it was their first loss. Yeah, o ta Kenya. O ta Kenya. Ndĩrona Kenya ndĩrahũrĩtwo. The first loss, and gwĩragwo atĩ the first cut is the deepest. The first cut is the deepest. Rĩu thĩinĩ wa mbĩtĩka icio rĩ, Kenya na Tanzania rĩ, ciracabire fate ĩmwe. Rĩu tũtigĩtwo na anake haha hetagwo kwa Yoweri Museveni. Yoweri Museveni anaketi akisimama. Yoweri aikaragwo. Aketi akisimama Yoweri. Anake a mũthuri Kaguta Museveni aikaraga thĩ akĩrũgamaga. Nĩo mwĩhoko a gĩtarũ kĩa East Africa, and we want them to the finals. Rĩu ithuĩ na Tanzania, fans ithuĩ ithuothe rĩu tũranyita mbaru Uganda. Uganda. At least Uganda rĩ, ona nĩ matũhete andũ aingĩ mũno matwendagĩria njũgũ gũkũ, matũngĩaga ũndũ mũnene matwĩkĩire. O mangĩaga gũtwĩkĩra ũndũ ũngĩ mũnene rĩ, gũtũhe anake mangĩtwenderia njũgũ rĩ, no ũndũ tũramacokeria ngatho. Nĩ ũkuona? At least ona TZ nĩ magĩtũheaga nyĩmbo bado. Na Tanzania na magĩtũhe, no acio nĩ tũmeranĩte kĩmũbira. Ona matũhe nyĩmbo nĩ maikare nacio. No, no ta Uganda rĩ, na by the way rĩ, marigũ maingĩ twendagia Moganda. Ona as a matter of fact, marigũ Moganda nĩ popular gũkũ Kenya, ũũ atĩ ona nĩ kũrĩ irigũ gũkũ twĩtaga rĩa kĩganda. Nĩ kũrĩ marigũ metagwo kĩganda nĩ ũndũ wa ũrĩa marĩ popular gũkũ. Rĩu effort citũ na mahoya rĩ, rĩu tũmerekeria Kampala. Kampala, Champara. Ndio tuende Champara pale. Tukalime mtu. Tukalime. Tumtaka mpaka finali. Si ndio? Na Morocco anyorochwe. Anyorochwe kabisa. kabisa. Tari Morocco ĩgathiĩ final. Mahure na Uganda. Ingĩenda ũguo. Ingĩenda ũguo. However, hena handũ ya Algeria, Uganda ũrenda ũrũge. No nĩ tũrenda mũno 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 mũno. Uganda ũthiĩ kĩ? Finali. Tuakija hapa Nairobi, tukue na ndugu yetu hapa jirani. Tukue majirani wema, tuwashangilie, tuwasapoti. Mwanzo vikiwa huku Kikuyuni haziko wapi? Ziko huku bado ukafini. Ziko ukafini ndio. Ushapata. Atia. Ndoiga atĩrĩrĩ. Uganda nĩ Senegal maracemania nao ti Algeria. Algeria nĩ semi. Aca thaa ici ndũĩ tũkĩrĩ kuota. Marĩkia na Senegal rĩ. Next nĩ Algeria kana? Kana Sudan. Nĩ mũhotani wa ira. Mũhotani ũrĩa ũrahotanire ira rĩ, gatagatĩ-inĩ gaitũ rĩ, agacemania na ũrĩa warĩ wa group D. Ũgwĩtwo nĩ Senegal kana Uganda. Algeria na mena me hamwe na Sudan. Algeria rĩu marathaka na Sudan. Later today. Na Uganda mahure na acio rĩu nĩo megweterera Senegal. Ũrĩa rĩu acio rĩu nĩo ũmwe wao no agweterera Morocco. Either Sudan kana Algeria. Okay. Ona kũrĩ ũhũthũ ũthakwo nĩ Arabu erĩ. Final. Tigũkĩnyararwo mũno. Gũtika okay, Senegal ndĩrĩ na mũingĩ. No ĩthiĩ semis. Twenda either Senegal kana Uganda makinye final. Na ona twenda mũno Uganda kana Sudan, ona Sudan na Uganda nĩ ega. Wamenya Sudan mũndũ ũrĩa mũkuhĩ mũno aiganau. Gũkũ rĩ no mũraihu mũno. Gũkũ Inooro rĩothe. No nga mũhĩa kana karwĩmbo. Ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa mũkuhĩ mũno timu-inĩ ya Sudan. Ya Sudan. Na ũmenye atĩrĩrĩ, weheretie maũndũ mau mangĩ mothe rĩ, mũndũ ũrĩa mũraihu biũ rĩ, mani nĩ mũgĩkũnjo erĩ. Tũthiĩ. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka, twambe twĩgarĩke. Sinamaliza kurasa kukusifia, matusi naiona basata wakinifungia, therufi ziranazopata 100%. Mjusi ukuta wa parasta na uparamia, na kama penzi Penzi lako mizani mizito naishiwa pawa. Pawa, pawa, naishiwa pawa. Penzi lako mizani mizito naishiwa pawa. Pawa, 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 naishiwa pawa. Penzi lako mizani mizito naishiwa pawa. Pawa, pawa, naishiwa pawa. Penzi lako mizani mizito naishiwa pawa. Mishuka na trench coat na trao. Masingo mingi nizo dead zao. Eyo selector, goda lafu, goda lafu, goda tena, goda tena, kwanza chuma stingoni. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Skylarking, skylarking. That's what you do today. Skylarking, some of them skylarking, skylarking, but we skywalking. Before they stand up firm on their feet, get a little work, and earn their bread honestly. Begging you a 5 cent, sir. Begging you a 10 cent, sir. Can I tell? No, can I tell? So if you keep on doing what you all are doing, you will end up, up, up in chains. Sky. Don't want to work, but them want get paid. We want the yard, but them want come stay. Them beggy beggy till them old and grey. Just a run like a hamster and them not reach no way. We build the church and them still not pray. Put it in a verse, but a two them a play. Read out the verse, but the fool can't say. When you listen, Mr. Foxy, man, you must Every day, man, I check them, just a check. They say them love me to them heart and soul. Some of them I love date, some want me, me lover. Some want take full control, but I can't take confusion and botheration, exploitation, intimidation. That is why What are you? I'm a one-man girl. Uh-huh. Yes, you are. I'm a one-man. One man woman. Sing along. Baba, abakusa mapepo. Jecho. Yeah, man, I check them, just a check. They say them love me to them heart and soul. Some of them I love date, some want me, me lover. Some want take full control, but I can't take confusion and botheration, exploitation and intimidation. That is why I am a one-man girl. Uh-huh. I am a one-man woman. I am a one-man girl. Uh-huh. I am a one-man woman. So, well, up your Gave all I had to try to take you, and now I'm so mad. But that's the way to love. That's how I feel in my heart. I've got to say, oh, how I, oh, how I tried. Oh my God, gave up my pride just to be by her side. And who'll ever try to break that love that's mine? I never say no other word. No other word. I shall sing as long as I live. And as long as I live, I shall sing. I shall sing as long as I live. Oh, oh, As long as I live. I shall sing as long as I live, and as long as I live, I shall sing, and I shall sing as long as I live, and as long as I live, I shall sing. Even though I'm old, but I'm young, a little weak, but I know I am strong, old enough to know what's right, young enough to dance all night, too weak to hold it back, strong enough to give your heart attack. The situation sweet my soul as long as I live. I shall sing as long as I live, and as long as I live, I shall sing, and I shall sing as long as I live, and as long as I live, I shall sing. In my days, I've seen many faces, and been many places. Too late to turn back now. If I do, Jah will strike me down. Yes, I have places to go. Yes, and a lot of things to do. If you think I'd give it up now, as long as I live, I shall sing. As long as I live, and as long as I live, I shall sing. I shall sing. As long as I live, and as long as I live, I shall sing. Life is a road with so many signs, but to take the right one, you need God by your side. Life is a road with so many signs, but to take the right one, you need God by your side. It may be hard, it may be tough, but remember someone who cares so much. All you gotta do is open and pray, and God will guide you along the way. 'Cause it don't matter who you are, it don't really matter how you stay. All you gotta do is have faith and pray, and God will guide you along the way. Life is a road with so many signs, but to take the right one, you need God in your life. Life is a road. Well, man called Swain and the man called Rebel. Enough time innocent, we will get in trouble, you know. What a situation I found myself in. Seems there's nothing I can do to prove to the old of me brethren them that me and Stacy we're just cool. Can't understand how we tight, so yet I swear there's nothing going on. True them no know said this girl's been always there to help me when I'm down. Worse when they see us holding hands and laughing together. Strictly platonic, right? Probably thinking we're making plans to run off together. Can't see we're just friends. Abakusa baba wote. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩrie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Kindiki gutetera ikinya rĩa thirikari rĩa gũthengia mĩkana ya mũingĩ ũrĩa wĩikaraga mĩhaka-inĩ kũheo ibandĩ. Borithi gũthũkangia njohi ya kangara rita 1000 gĩcagi-inĩ gĩa Soweto, Kahawa West gũkũ Nairobi. Na mũingĩ wa icigo iria kwĩna kambĩini cia ithurano nini no ũrathingatwo ũhĩmbĩrie na wĩikare na thayũ. Macio na mangĩ maingĩ mekuo Inoro mĩaraho thaa 7 mothe tũgũthomerwo nĩ Ng'ash Ng'ash Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka